Sajikaririe kirathimo giakwa tondu ndi muhuthu ndahota kurwo ni hinya. Riu ni ihoya riakwa Mwihoko Mode wa ceceni Eko TV, na ndiramena uri ihoya riaku ni undu wa maundu maria ogereire, maundu maria tukanite namo. Urera Mwathani Jehova ndugakunjikiririe kirathimo ringi tondu ngoro yakwa ni huthu na ndahota kurwo ni hinya. Ndahota gwikora ndi moko-ini ma atendi, ndahota gwikora ndi moko-ini ma andu aria uthuire muno ni undu naguo undu uyu ni ndiwetereire, na thutha wa kuweterera ni nemetwo ni kuweterera ringi ni undu wa maundu maria mari ku ihuhukanio cia muturire uyu. Nani no ngundira Mwathani Jehova ndugakunjikiririe kirathimo tondu ngoro yakwa ni huthu muno na ndahota gwikora ndi moko-ini ma andu acio. Ni undu woguo ndathima riu na warikia kundathima ni no ndituika wa gukorwo ngikena ni rwimbo rweru muno rwa Reverend Ruth wa Moyo ati Mwathani ndugakunjikiririe kirathimo tondu ngoro yakwa ni huthu. Ngai ntogani thiini wa tabarira ya kimera kia Mwihoko, tabarira ngurehagira o muthenya wa kiumia, tabarira ya ngurehagira gukomerio kwa Mwihoko na gutigira ati ngoro yaku ni yakurekire muka hwaini wa umuthi. Ngihoka ati ni watire thau, ngihoka ati ni uthire kanitha-ini, na ngihoka ni mwakorwo mukenengerio kiugo na njira njega muno ni muhunjia wanyu. Ndoka guthie na mbere, ndinoka kurutaruta kana kuongerera, ndoka gutindika haria akaria haria ekirire gatithio ni thiini wa tabarira kimera kia Mwihoko. Ngwire atiri gatagati ka maundu macio mothe uragera muthenya wa umuthi ni kuri Ngai matu-ini, na gatagati ka maundu macio mothe Ngai ni arona. Ni ndiri na uru njitagwo Murio wa Ngui na Kahura. Makiria mothe Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa, ni amenyire kiume kiuma gatona nani na muthenya umuthi anjihokera tabarira eno ya kimera kia Mwihoko. Ndikana muthenya wa kiumia twamuhoire tukimwira atwarane na ithuĩ kiumia kiu, na thutha wa gutwarana na ithuĩ akinjihokera muthenya wa umuthi, akimucokeria ngatho na ngakimugatha na ngakimwira ni agirire maundu-ini mari mothe, ona ngamucokeria ngatho ni undu waku we Mwihoko Mode wa Eko TV. Ndiramenya ni akumenyereire ona korwo tukanite na maria tukanite na kiumia kiu ndukae kurwo ni hinya, ni amu ni aroka gukurathima, na muthenya wa kiumia turi ni igwite kiriro gitu. Naguo muthenya wa umuthi nitwakimura Jehova thutha wa kuigua kiriro gitu tukae gutuikaria kirathimo giki tondu turorete guthekererwo. Thu citu citurigiceirie cietereire tukorwo tukigwa. Mwathani tuthare ihinda riri, no ndirakuhoera na no ihoya riakwa ati Mwathani aroguthara kimera giki, Mwathani aroguthara kimera giki. Tabarira ya muthenya wa umuthi thoko tugithii na mbere na kuigua waira haria tutigire muthenya wa kiumia, na ngaigua ngitĩĩka muno ni amu tabarira ya kimera kia Mwihoko ni yakorwo ikiingira mwaka wa kana thiini wa ceceni ya Eko TV kuma riria twamĩambĩrĩirie, na ngamenya toro uguo ni gathabari tutwaranite, ni gathabari Ngai akoretwo akimenyerera, ni gathabari Ngai akoretwo akinjihokera, no gatagathi-ini ka maya mothe Ngai arombarara ni undu wa kureka tuone mwaka ungi. Koguo thiini wa tabarira ya kimera kia Mwihoko ndirikana matuko-ini kana mweri wa kenda niho ndokire kana ngikorwo ndi ngiandikwo wira thiini wa ceceni ya Eko TV. Koguo ngagĩkĩgoca Ngai na ngakĩmũgathĩrĩria na ngakĩmwĩra arombarara tondu ndiramenya ti oro uguo kuoete guoko gwake, na ngakĩmũgoca na ngakĩmũcokeria ngatho. Koguo Mwihoko Mode wa Eko TV tukamba kwitana magani twa muthenya wa umuthi ambe atugeithie na tukorwo tugithii na mbere haria twatigire muthenya wa kiumia. Na ikorwo ndwakorirwo ukinyitana ithuĩ muthenya wa kiumia, ingira thiini wa YouTube na nĩngũkwĩra ũgũkorwo tabarĩra ĩno ya kana yahetũkire yakorirwo ĩgĩtwo atia. Korwo atia my sister? Biũ Kahura. Mwathani agocwo. Mwathani. Ngakena mũno nĩ gũkuona kiumia kĩngĩ. Kristo no akũmenyereire. Jesu nĩ amenyereire ngoro yakwa. Amen. Ndĩna mwĩhoko. Amen. Wa rũgendo. Tondũ nĩ arathiĩ agĩkĩra ngoro yakwa hinya. Na no ndirahunjiria andu. Amen. Amen. Ndukiithie mwiroreri wa Gikuyu TV, ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ni ndoka ringi ni tondu ni twari na kiriko muthenya wa kiumia. Riu nikio ndoka ringi nigetha twambaniririe nawe hau twatigiriire, na ni ndirehoka Ngai ni gukurathima ni tondu Ngai ni atuthagathagite nigetha twarie nawe na twarie na ngoro yaku. Ni undu ucio ni ngwenda tuikare thi utwirorere, uthikiririe uira, uthikiririe kuma haria twatigiriire uria Ngai witu athiete agikaga. Wihoka ru ni hindi turi haria uhoro uhiriire. Ni undu ucio ni ngwenda
woe position uikare thi utwirorere no thikiririe na ningwihoka Ngai ni guthondeka ngoro yaku na through rugano ruru Ngai ni njui ni kwariria ngoro yaku Ngai ni gukuhe hinya Ngai ni gukuhe kirigiriro Ngai ni gukuhe mwihoko wa gutura ringi ni tondu kwi Ngai matu-ini ni wega ugithie na mbere na gutwirorera na gututhikiriria. Amen. Ngatho cia mwanya muno na Ngai kunyita ringi ugeni thiini wa Cecheneko TV na thiini wa tabarira ya kimera kia muhoko. Amen. Na makiria mo tugacokeria Ngai witu ngatho ona ni undu wa gutuhe kanya ringi toro uguo Mosha reti kuihurite ona ti ati ni kwagira twagereire no ni undu wa tha ciake cia arike gutogomithania ni hamwe nawe oro hamwe na mwiroreri ko mwiroko Mwandariko TV gatagati ni kama cio mothe Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru thiini wa muturire waku. Rwimbo rwa Ruth wa Muno rwage ni rwimbo rweru muno na nrakenia ngoro yakwa na ni ihoya tondu wa maundu maria mundu aratungana namo thiini wa muturire nginya ukaigua like you can compromise because you don't have nduri na hinya wa gutwarithia ringi no ihora riga atiri ati mwathani riu ukatu ndugako njikire kirathimo giakwa giki tondu ma ni ngoro yakwa ni huthu ndahota gwikora maundu-ini mangi maundu-ini maria matagireire o ngicaria miaramano na wadandũku uyu wa muturire na kaba kirathimo kia Ngai tondu kirathimo kia Ngai ni gituraga na kirathimo kia Ngai ni kininaga kieha. Amen. Na makiria mothe gitiuma guthutha ni kieha. I love this God. Ikatoba tumucokere ngatho na gutuhakanya. Amen. Awa ndagucokere ngatho kiongona kia matu-ini hwaini wa umuthi. Jesu Kristo wa Nazarethi niwe wambirire tabarira ya kimera kia muhoko. Ndagucokere ngatho nundu wa miaka 3 rugendo rututwaranite na hamwe na eroreri. Rugendo rututwaranite hamwe nawe kiongona kia matu-ini. Rugendo rwa Jesu Kristo wa Nazarethi rukoro turi ruhuthu. No ni undu wa tha ciaku we no utumite maundu mothe matuike magukinyanira. Ndegio kiongona kia matu-ini undu wa muthenya wa umuthi thengio Jesu Kristo wa Nazarethi ni uratabarira kimera kia muhoko thengio nundu wa kiongona kia matu-ini awanjehokeirwo muthenya wa kiumia Jesu Kristo wa Nazarethi thaa 10 ni njamanagie na kiongona kia matu-ini ngamekira hinya na ngamahe kirigiriro Jesu Kristo wa Nazarethi ndagucokeria ngatho nundu wa kunjihokera baba ndiramenya toro uguo kiongona kia matu-ini kuwete guoko gwaku Jesu Kristo wa Nazarethi kuwete hinya waku kiongona kia matu-ini nigetha nie ngorwo ndiriho Jesu Kristo wa Nazarethi mucukani ageretie kurine kiongona kia matu-ini nigetha naguo mugambo kiongona kia matu-ini utiko ukinya muthiai no rere Jesu Kristo wa Nazarethi we rugamite ithenye-ini kiongona kia matu-ini baba ukirutira wira kiongona kia matu-ini no gatuma maundu mothe matuika ma kwagira kiongona kia matu-ini baba ni undu uguo Jesu Kristo wa Nazarethi ndukiamukire tungumo na ugoci muthenya wa kiumia kiongona kia matu-ini tukuhoire tukihoya Jesu Kristo wa Nazarethi utwarane na ithue Jesu Kristo wa Nazarethi tukomene turamenya toro uguo ti Mosha kuihurite ti Kaburi kuihurite no ndu wa tha cia kiongona kia matu-ini wareke gutogomani na wareke utohokera tabarira ya kimera kia muhoko thengio nundu wa ndungata yaku Jesu Kristo wa Nazarethi to no gutithie twatithirie kiongona kia matu-ini no kiongona kia matu-ini no wamuhona ke kanya ringi nigetha ukiaririe ndungata ici ciaku nigetha ukiaririe ngoro ici cithuthukite nigetha ukiaririe ngoro ici cioretwo ni hinya nigetha ukiaririe kiongona kia matu-ini andu aya makinyite muthia baba we ni womoe makirima uria tumoe ithuĩ Jesu Kristo wa Nazarethi kĩo tũgũkũhoya nĩ tũhũthĩre kũringana nawe ũrĩa wendete twakwerekeire moko-inĩ maku kiongona kia matu-ini ngoro citũ na meciria maitũ Jesu Kristo wa Nazarethi twagũthaitha kiongona kia matu-ini ũtwarane na ithuĩ twagũthaitha kiongona kia matu-ini ũmbanĩrie na ithuĩ twagũthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi ũtũthie mbere nigetha maũndũ mothe tũkwaria maũndũ mothe tũgũthugunda maũndũ mothe tũkwarĩria andũ aya kiongona kia matu-ini Jesu Kristo wa Nazarethi makorwo marĩ kĩguni ona marĩ kĩrathimo kũrĩ mĩtũrĩre yao na ithuĩ kiongona kia matu-ini twamahoera ũhingũre ngoro ciao na meciria mao maiguĩre na mũiguĩre wa matu-ini Jesu Kristo wa Nazarethi weherie o mũndũ thĩinĩ witũ nigetha Jesu Kristo wa Nazarethi tuĩke wa gũthamaka twetie roho waku mũtheru ũtuĩke wa gũtũtongoria twetie backup ya matu-ini kiongona kia matu-ini tuhanda Mikaeli konenyia Jesu Kristo wa Nazarethi kiongona kia matu-ini twagũthaitha torĩa ũtũũraga muoyo ũtũiguĩre tha na ũtũririkane iguĩra mĩtũrĩre itũ tha mũgeni witũ mũiguĩre tha eroreri maiguĩre tha kiongona kia matu-ini arĩa marabatara kĩama gĩaku maringĩre kĩama arĩa marabatara tha ciaku maiguĩre tha arĩa kiongona kia matu-ini marabatara gwĩkwo wega Jesu Kristo wa Nazarethi meke wega arĩa kiongona kia matu-ini makinyite mũthia mũico wa mũndũ nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku baba ndũkĩonanie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa marabatara destiny helpers kiongona kia matu-ini ndũkĩmara connect Jesu Kristo wa Nazarethi arĩa baba Ngai mena kĩrathimo kĩao reke Jesu Kristo wa Nazarethi kũmahinda ndekeno kiongona kia matu-ini Jesu Kristo wa Nazarethi matuĩkaga gũkinyia kĩrathimo kũrĩ ndungata icio kiongona kia matu-ini baba ndamambare na kũrĩ kiongona kia matu-ini baba ndambarie ngoro ciao na mĩtũrĩre yao na kũrĩ Jesu Kristo wa Nazarethi
otore kigogo baba Ngai otore ihuru Jesu Kristo wa Nazarethi ona rikiriaga nyama niria kinyagia nyama Jesu Kristo wa Nazarethi niguo ndahora kirathimo kia ndo yaku kiogona kia matwini aria Jesu Kristo wa Nazarethi mafatara destiny connectors Jesu Kristo wa Nazarethi ndugikio gukiogona kia matwini tore turaga muo maiguire tha no maririkane maiguire tha no meke wega tesheni iko TV kiogona kia matwini ndamembere na kure kiogona kia matwini siyo ne thakamini yaku Jesu Kristo wa Nazarethi management ne thakamini yaku kiogona kia matwini aria tutana wera ne thakamini yaku kiogona kia matwini tafara ya kimera kia muhoko ne thakamini yaku Jesu Kristo wa Nazarethi Murungu wa baba Ngai onero ne thakamini yaku kiogona kia matwini thina bena gutobararia thina bena gutweka wega thina bena gutugitira thina bena guturuira no thina bena gutweka wega thini ware tore Jesu Kristo wa Nazarethi ndabare tafara na kurwe kiogona kia matwini baba ndakurutira ne taigo gona Jesu Kristo wa Nazarethi hoino wa umuthi ani baba Ngai ndamia bari na kurwe kiogona kia matwini egukinyira baba Ngai ta mutarare ko igogona ne kiogona kia matwini nego mutarare ko igogona ne baba Ngai wana wari kia gukinyira ndaho irathimo cia kuathira baba Ngai iria ciuraga baba Ngai tambura kiogona kia matwini iria sema guthutha ne kia Jesu Kristo wa Nazarethi thini wa mutorero wakwa mutorero wa mugeni twa muthenya umuthi ona mutorero wa mwirori kiogona kia matwini wari kia gutweka ngumo no gocine ciaku gitweka wega no turathime no thina bena gutuiguira tha no thina bena gutuhotanira thini wari tura Jesu Kristo wa Nazarethi toha kia mbere na gitagati ona kirikiro kiega toha na tocokia ngatho amen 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 my sister tore na we kiumia githiru na kamwira hubwo ngoga ya pastor ni hari ogereire na ho niho torera kuigua muthenya wa muthe kana tukoo tugithina mbere na tuiguire ati hindi o mso harikia guciarwo ateirwo kiara-ini thutha wa guteo kiara-ini andu mabangite ni meguthie kumwendia gwikorwo undu ucio naguo nduhotire gukorwo ikinyanira tondu mbeo ya Ngai ndiuraga na nyambe njokere Ngai witu ngatho tondu he undu arekire kiumia giki undu wa mwanya muno bururi witu wa Kenya ni urabanire adoption from foreigners tondu mundu okaga kuga ndera ku adopt mwana aso wakora mwana ucio na nukuririkana he hindi mabũrũri manja marute riboti ya uria ciana cithia cikendio kuma gu Kenya na mwana ucio agacoka agathie agatuika ukero cine maratathi bariko cine maratathi mwana ucio agatuika athi kurutagwo ciga cia thiri na ku nja wa bũrũri no ugi na wisdom iria Ngai ekrete thini wa mutongori wa bũrũri na cabinet yake ni marakorwo makeban maundu macio na ngacokeria Ngai witu ngatho tondu korwo we ni wendirio tutingire nawe muthenya wa umuthi tutingire ha koguo kaba oguo nigetha tuhingiririe iroto nyingi cioneki nyingi na testimony nyingi iria turabatara kwa ihinda riri na thutha wa okorwo agitharwo ni acokire akirerwo ni step grandmother na nake agicoka akioywo ni mundu wa family yao na agikorwo akirerwo no ni undu wa ruo ruria ageragira ni undu wa gutoreragwo we wa kurogotwo na acokire yoka uko mwana wa Nairobi akiuga ni kwenda kumatha mamu wao na agicoka direction na yemwe kwemwe agikorwo akigira gitori-ini ria Bahati thutha wa kuigira Bahati ni acemanirie na mamu wao uria tu gwa thiku ithatu tu maikarire mari hamwe mamu wao agicoka akihuruka thutha wa macio mothe so ni acokire akikora moko-ini ma muthuri uria maikara na mamu wao nake muthuri ucio akenda kumunyita kia hinya utundu uria wari na ruo muno na agituika wa kura thutha wa mamu wao kuhuruka ningi moko-ini maria eciragia ni megukorwo makimuthara na atuike akiona wagiriru erirwo tondu guku twendagia canga na ririkana ona kuria kirerwo no canga endagia erirwo haha ni ukorwo ugithii na mbere na tondu ni wira akimenyerete akiuga na tondu ndare no ndungi nikio twera mwathani tunengere kirathimo gitu ndokaga gutuikariria ndare no ndungi ndai na wiki akiuga ne nguthi na mbere gatagati ni ga guthi na mbere muthuri uyo ne mukuru uguo onire o ni mutumia wakwa a young less than 13 years muthuri ucio ni mutumia wake na akihota gwi kunjura moko-ini macio ningi haria agwirire kwiritu aria akiningi akintroduce kuri muturire ungi
wa gwikagira andu ndawa wa kumabora ona kumenderia njohi undu wari na magigi akituika wa kuyohora agithie kwendagia kirabu ndenda one uria undu wa generation umaga mundu na thutha kuma kuri mamu wao ugoka umumite thutha tondu njata ya mundu ni thogora munene irihagirwo ingikeyohora haria ikoragwo ikundikitwo ni mucukani na tukigwa thutha okorwo akiende kirabu we ni undu wa kwaga wendo kuma hari kiambiririni uri wa muri ni amwendete aigua kari kumura mwira riu muturire hatiro ndungi hari iganeire hakiritoha agithina mbere na muturire na twakinyirie haria twatigirire ati mso niagia kana niyo handa thutha wa kuhanda nethi thibitari imwe haria mwana wa Kariobagi utira tukigweta ritwa riayo ni undu wa maundu matiganite na thutha kana ari hau gatagati-ini ni undu wa kwaga wendo wa muciari nake akiaga wendo wa mwana. You call them generation curses either na irahitana kuma mwana uyu uri ekirwo niguo ari nake gwika na nio kiria kiguithio mwana waku no tumugure na tukanawe kumungithia no riri meciria ma mundu timo omagai na ethugundite oguthu wa kugia mwana na eciritie ni kumwendia we nigetha ahote guthie kumaga na ahote guthie kuona wandanduku wa muturire wake nigetha ahote gutwarithia muturire wake ri nyika mwana akirira muno naguo mugambo ugioka ukimwira kana uri ikaraga irima kana uri ikaraga ku ucio mwana ni waku na tondu thamiri yake irio muoyo ndari no ndungi na hau niho tukorwo tukiambiriria hari thibitari uria mwatiganire na tukorwo tukiingira uhoro mwanjikorio mukinyitana na conductoria na ugikorwo kida kwirwo tabarire no andika kimera kia mwihoko ni ukuona the latest program twina pastor muthenya wa muthini wa tabarire wa kimera kia mwihoko na aikorwo ni tukurathimaga abo subscribe wari go subscribe ni ugucoka wone kana ni gutuma tabarire ikorwo ikinyira andu ingi kuringana uria Ngai agikorwo akienda koguo o mora nyite miri yake we subscribe na Ngai wa mwana utuka kurathima YouTube ni kimera kia mwihoko reke tuthi na mbere amen ni wega muno kahura Ngai akurathime muno tondu wa wira uyu uraruta amen ni ndo Ngai ni egwika maundu manene muno through message iria twinayo amen na Ngai ni ekuohora andu aingi kahora twatiganirire haria hari ikanga ria lifts thutha wa kuma thibitari na maikuingata na maikura we riu ni uturehera thina na tondu ni maria kuiguithania uhoro wa kwendia mwana twarega kuiguithania na ndarora mwana wakwa ndacoka ndaigua thauti nditu muno ona itari muhonoku ati ndikagerie gutiga mwana ucio thibitari riu koguo riria mokire ni ndamire ni ndingimane mwana riu no mwana wakwa ndoire na irio tukarite thibitari rathi wiki ya gatatu hindi iyo ngoya mwana wakwa tukiuma na tugithie stage ngikora ikanga ngira ikanga mathina makwa na ndikinyo na ndururu aikingwa kuma hau akindora kinya maringo andora kinya maringo ni twathire ndathire maringo ngitukanirwo ndauma ngari ngirigwo riu nguthie ko tondu mwana kioria uranjoete ndina ihuri na kana tahikia ri ni ahingirwo nyumba nake na acoka kwao ndako kuria kwao ri andu oni maramwira guku gwitu ri tutingiikara na mugikuyu tondu ari munjaruo ndungiikia mugikuyu ni mwana kio cio ni anjiria atiri ukagwitu wikare ku o uria guguthie ndu nani ngikimurumirira ndamurumirira tugithi kwao no twathie kwao ririkana mwana onia mwana kiwanja ya ndinanda ku mwana uti wake riu nie na ni andu mwana kio nake ni andu acio ni mwana wakwa nigetha njikare ku no andu aya ri kana kau gakwa ri ni thutha ici fofo ni mweru muno ana muthungu riu ana baba wa original na riu munjaru uyu ri ni muiru chita igoti riri riu andu aya mararora mwana makauga hapana huyu nyaukuyu ametudanganya huyu mwana ti wa mwana witu riu ri ikibidi makiuga atira ko mwana no wa guku no nginya ko kimira
na ndo amenya riu eko kimira mwana uyu no ukue gukua tondu ti wa mwana kiuriku ni uria kimira icio ciao riu mekaga mira icio nigetha mwana ucio ko mutumia ucio ni araithitie mwana ucio no gukua kuaga riu makiwa no oko na mwana uyu ni wa guku gwitu no nginya twike mira riu mwana kiwa kinjira tondu ni nawe ni ithu turamenya mwana uyu ti waku ni ndikona mwana uyu wakue ni kura tukura tuthi gucariria handu ni gucariria kundu guikara mwira tumenyete ni ateru hinde mwana na wiki 3 mwana kiagethia kinjereria handu kwa murata kwa mutumia a family ciao akimani ndenda ujikara na mutumia na muiritu ndakire kairitu ujikara na kairitu gaka na kana gaka nini ndirehaga irio no kone ha guikara githigikara kwa mutumia ucio gikara ta mieri 3 uguo nikara no muthuri wa mutumia ucio mwigoku mu ndego ikara tondu bado still no igwa no jaru kiugo yu ndangikara guku tutikumwenda guku mwire era uri oramurehire mucaririe kundu kungi riu nani nderirwo uguo ri ngino ndashika kuri mwana kio no mathina ndoya kana kwa ngithie riu kwa airetu twanyuaga nao maikarite mara ruta me stable iki maisha kiu kia dunia makijani guikara guku tukoya guikara riu na wacio ri ndigagwo muno nikigiatumaga numiriro ni roho wa njohi tondu na wacio ri kuko kwendagio njohi na fangi riu makijira ikaraga guku ututeithagia wira riu ndathire ngeho ha guikara no rumwira ndahirwo ya gukoma ri ni gikioski kihinguritwo nakio kiendagio butha njohi ya mutu riu ngaikara ngeterera na kana gakwa kinya hindi ri andu amaririkia kunywa butha ndaheagwo gakunia niko ndaraga ngaraga kunia baco makamakini maheta kamurengiti kanini riu ni na kana gakwa andu marikia kunywa butha riu ngoya gakunia gakwa ngara tugakoma na tondu butha yoka irokagirwo rucini tene muno ri riu ngokira riu ngarora indo ciakwa ngagithinga kiiga kwa mutumia ucio wate gwa guikara riu ningacoka ngambiriria wira riu ni maikunyitira kana riu ni ndatwikite ngombo yao riu hurage nguo cia mucio andu acio mucio wothe ni ni ndiraruta kila kitu no ndirariho ni kuheo irio tu na ha gukoma ujikarite hau ri ni ndonaga riu marahe irio no mabataro makwa matireka atia na ndenda kana kagukagurira nguo ni ndeno ndani kugura na maguta ona ki uria mutumia na kana giro ni guikara riu ni ndambiriria life riu hau ngiambiriria kumatigagira kana tondu no arefi kamatigira kana ngamuko ngathi shopping center cia Maringo riu ndathi kunigetha nyone kana ni ngona miaramano ni tondu roho uyu unyumite thutha wa mami witu ri mami ndari kundu arutaga wira wa kurura na ndari handu akomborete nyumba ko nikio nani urona maisha macio gutire handu ndirahota kuikaria stable tondu fuatetwo ni roho mundu maisha maria mundu araikara thaici mundu tari delivered araikara maisha ma nyina araikara uria nyina ahanaga niguo mundu ucio araikara thaici no watuika delivered ne umaga kioho-ini kiu riu mami ndakombora nyumba turaiga kwa mundu rume uyu kwa mundu rume kuria kungi kuma ku agathie estate iri ingi kuma ku ena micii mingi gutari gwake kundu ati angeingatwo ndangiona kundu gwa guthie riu ni niguo ndaturite na life iyo ndingiekomboreire nyumba ndingionire wira ni tondu mithingi yakwa ni ya kurura guthie guikara na arume guthie guikara njohi-ini na ni kiu nikio ndarutire he mami witu mandiko muga mundu mwega atigagira ciana ciake ani mtu mwema uatia watoto wake urithi riu nuna kiria mami witu andigeire niki ni horo wa njohi kurura na guikara itari makao tondu noguo ndamukoriria atari na akuire uguo atari makao nona riu haria ndathi gucariria riu ndathi gucaria kuria irabu-ini ndathi irabu-ini riu ndathi kuria irabu-ini njikare thi ngingira uguo tondu andu ni makije karibu ni ugwitwo shaitani ya utana muno ugwitwo njikare thi ni ngunywa njohi no riu ngiikara thi kwambire kunywa njohi ri ni ngukorwo ndaria na airetu aya mendagia njohi atumia acio no ni andu magereire mathina koguo ni amenya ndamwira ndagurwo njohi ni mundu uria wanjita haria ri cuba iyo wikire mai undehere mai njohi we kungurira ri unjigire ndatua kuma ni uri nengera
riu airitu acio ni mekaga uguo na tondu mutumia nake ni mutumia ri ni ekuni understand mwe unjokerie nyone iria ria mwa riu haria nguikara na mundu uyu riu ngurerwo okone njohi ngurerwo cuba ya Guinness ikirwo mai tondu theini mundu uyu ndari ona niki ndireka atia no ndikunywa na ngirathi ni ngunywa na riu ni ngunywa mai maingi muno tuko ucio ongicokagia cuba nigetha rucini ngiuma kunyume na ki riu niyo life riu ndaingirire riu ni kurwa irabu na ndaigwa ni kwenda kunywa riu nganywa na iria ngohota gucokia ngacokia nigetha ngona mbeca cia kuinuka riu ikinya rucini ri ni ngukorwo ndina ki ndina tubesha twega na indo ni tene njohi ndiari mbeca nyingi tita riu Guinness eu makindu ciringi 70 uno no ngigakinya kinya ciringi 300 na kuri arume oru ekurorero njohi yo no kunurirwo haha ni njo ni mucokagia ndinakugurirwo cokie na no kuri mundu rume gwicemana nake kuga akwira ni njo wina kana wigwa ni ukunywa unywa ni ucokie uco one cia iria riu mundu rume uria muru akwira kunure njohi yo riu ni ukunywa muno no kuma hau utari ona ndururu riu gugakia rucini ngona ndiri onaki riu nguinuka ngore kana gakwa no nguinuka tene ndaire kirabu njoke nyino kethie ngarute wira uria ndiraruta kora nigetha heo gia kuria riu ni ngukora kana gakwa keu ndikongithie kuonga njohi muno kana gau tondu ukinyuite njohi muno mundu ucio makage tondu mwana ucio wakwa eregeire njohi na aeregeire kuonga ena mieri 6 ucia ni ndikuonga ringi mwana ucio ndongire tondu mathaa mari aronga ni manini tondu tuku ndikurara nake ngurara kirabu gicaria kindu na riu ko no kurathi ugakora ni wakora no wacemania na arume ukona mundu me ni akora ni ndiguteithagia ni ndirendo caria nyumba ngoige no riu mundu uyu ri wigacoka ku realize baadaye mundu ugakora ni murwaru riu ni ukanywa tondu riu de desperate ne ndekoraga handu ni nyuire joy tondu desperate ngekora ni thire na mundu uyu na wona mwathi na mundu ndu na time ya protection gutire hindi joy ni arefine kuri gwakora na time ya protection riu koguo ni ndakoraga rucini ngiukira akora he mundu waihurite ironda mwiri ugo mundu ni murwaru but ni tondu ndikiohoine na de kundu de muhinge na de muohe yani de mundu woheto in captivity undu itangiota kwiruta gutire kindu nie ndirona uko ne ndona mundu ironda ici ni cia murimu uria muru no ndina maka no ngekora nake ringi tondu ndu ucio nduri theini wa yani ndiramaka ndiru ndu ndirona mune tondu ni ona ndiroria korwo no ngue jehere ukoguo na mundu ucio murwaru ni ndiramaka oria ugathie ka ni ngue ndiramaka ndu ni ndathire na life yo akurura irabu-ini we aria gwikinya handu makinyingata tondu ni ngithire ni nyuire muno riu ona ndoka kuri ndirahota kuruta wira uria marenda ndimarutire uguo ni manyingatire manyingata na kana gakwa ri ni ndathire ngikora mutumia ucio kwa munyaka ngikora nioi family itu uria kwari nioi kinya ngiteo na nioi kinya kama my brother uria gateirwo mutumia ucio akimenya rugano rwakwa na kithani ni ngwe ni njui family yanyu uria yathukire na uria gwathararire na mutumia ucio ni acokire akihuruka no arutaga wira cukuru-ini itagwa Queen's High School ruko ni kwarutaga Jogoo akijira nie gwatuhetwo tunyumba twa guikara haha Queen's na tunyumba tu ni tunino ni njakireire kanyumba hau nja uno ukiwikare kanyumba kau urerere mwana waku hau riu nie ni ahire kanyumba andehagia ciringi 500 kare kanini ka mavati na kanyumba gagatiare gakorogere kanyumba gaka ni ndaigira na kuri kwina gitanda tondu ari ona kindu no riu undu uria wari faniri kungiahitirie kure mbura indo ciake ciothe tondu ni arithagia mburi ngui na nguku na mbata kwaura turiraraga nacio kanyumba kariku tondu ni kuheo hetwo kanyumba gaka na riu indo ici ni ciake auga ni kuirarara ni ndina option utukurara nako riu nie nona nie ndirenda handu riu nie ndatigaga mwana wakwa ngethira koguo ruci ni ngiuka ndi muri ngukora mburi ngui tugui turia tunini tukomete na mwana wakwa hahuriri-ini riu ndaingira ndi muri ni ndirona tondu he different ya mundu muriu mundu nyuaga na mundu wi sober mundu muriu ni mundu drugged mundu ucio ndari undu onaga munene ugu ni ndiri undu ndonaga munene nikio ndatura ndi muriu 24/7 ni tondu ndiri undu ndonaga maisha maume ni ndakorwo ndi sawa riu thaici ni ronyonaga maisha macio ndagereire ni maisha mari maritu to riu ndi mundu sober riu mwana ucio wakwa ni hakinyire handu twinake
ndamutiga ngimutiga ni ararira muno ngakora kinya andu mabangitura mekuhura mekundora gwa chief ni uria mwana ucio amaririirio tuku no ni ndacoka ngirwo ni muhiki ungi nake wathigeragira ukiundu ta kiu akia ni wakwa ndigaga ndamuhe Piriton riu kiria nyonire kuri ndokaga ngagura ingitire na mbeca ngagura ngima ya ciringi 10 na thufu wa ciringi 5 handu hendagio thufu na nga make sure ni ndagura Piriton cia ciringi 5 riu ndoka ngatokoyaniria mwana wakwa ria ngime kimagwa ya iria riu ngagatokoyaniria ngamuhe ngima na gathufu karia gatigara gacoka ngamuhe Piriton 2 riu mwana ucio ndamenya ni egukoma agokira rucio ndekurira riu ngamutiga toro ngathi ngorora irabu-ini ona ni ndikana ni ndathire kundu ngia gucoka riu ndacoka hwaini riu ni ndakorire riu borithi cinjetereire ucenda kunyita cindo arethi na mwana wakwa thie atwarwo children's home riu no aba unaona riu kiundu kiria no giukite riu kinya kwi mwana wakwa riu ndakinya mutumia mumuthigaria ndoriria kinjuria thina wakwa riu ngimuhe thina wakwa ngimani kinya niki itanainuka ni ndaire irabu-ini ngicaria bia ni ndinona mbeca nikio nguriga ndoka kwi mwana ndimwe riu nikio ni itana riu andu atigari icio ni ciathikiririe kiona riu uyu ri o arenda uteithio no itia kindeithirie riu ni hakinyira andu mutumia uyu tondu ari department ne ya irio kogo serve ciana irio cukuru riu ni okaga na matigari maria matigara mekirite gitoi-ini nigetha arehere ngui ciake he handu athia gibati ni kinene agaitirira ngui ciake irio riu ni ndire kuo ni thire riu mwana wakwa ri ni hinda ria gukuruma riu ni amenyete mutumia ucio ni oka na ni aitagirira irio haria riu ni okaga agaitirira irio cio hau mwana wakwa ona mwana wakwa gakuruma gathio haria riu akanjia kuria irio iria ciaite riu arianagira hamwe na tugwitu by the way andu agatura kauma mwitaga magetaga kana ka magui tondu hau ni watengeraga agathia akanjia kurianira nacio riu haha ni tondu wa kuria irio iria ri tugwitu ni kuitiriria riu tugwi ni twamucunaga riu agacuno muno ni ngui handu haria hacungiriria kiuma hau na murimu wa ngui akiuma na murimu kinywa umuthi uyu turatuthia Kenyatta ndiamenyire ndacukire kumenya mwana ucio na mieri ena mwaka na mweri tondu nirio kimurimu kiu giatuthukire mwiri ukimurimu kiu giatuthuka mwiri ndanjire guthi thibitari cio gutire andu mamenya niki twathire Kenyatta mwana akirorwo agithimwo thakame agithimirwo kila kitu no ndagitari makiria matiramenya murimu wa mwana ndagitari mwene okire wa ngothi akiuga ni megutinia nyama matinia nyama nigetha mone mwana ucio thina wake niki ndio mwana atinirio nyama resort shikiuma ndagitari akiuga mwana ucio na muhare wa ngui akiuga nduri murimu ucio ndoingiraga thakame-ini uriaga ngothi ni mwana wakwa ari murwaru piu mutware wodi ya ciana ya andu a murimu wa ngothi nini ndonaga andu magikua ni ngothi runa ni nakinyita handu ngona riu nani mwana uyu ni egukua tondu hatiri handu ni mweru no atanite agatuika black riu ngothi ni akinya handu ikeruta ikeyunura agatigwo riu atari ngothi riu ni ainainaga muno tondu riu ngothi ino ingiehera nduri na kindu kira kugitira mwiri riu Kenyatta tukomete na igagirwo kinya hita ni kuinaina ni heho twikarire Kenyatta ihinda inene muno nigetha mwana ucio ahone kuma ari na mwaka umwe na mieri 5 by the way no akorwo ni egwithikiriria one no ndire ndamwira niki ndamwirire no kindu ahutirie riu ni ndireharagiria kumwira niki tondu nake ni ayuragia muno niki kuma na mwaka umwe na nuthu thaici na 17 years na thina ucio ni ucokaga although no watangirirwo no ni hari urigiti wa mwana ucio muritu muno uhuthagira mbeca nyingi muno kundu njikite harambe andu makanoga nigetha mu urigitani wake wa ngothi uthondekeke riu taru ni uracokete uthiraga ugacoka taru ni uracokete ungicoka ikare riũa-ini ni ararakagwo riu yambindire kuria atetwo cukuru ndiahotire kumutwara riu ngimwira athome day school nigetha tuhotage guthii thibitari ni umaga ukataru thaici guku kana tari kuhia ahite
arafu ngothi kanjia kuita murimu ucio arutire hau ndaikaraga ni tondu wa mutumia ucio arehe irio ona handu akimwikirire gathani-ini no kono matigio ri arekaga arie na ngui icio riu hau niho mwana wakwa arutire thina na kuma hau ndaikarire muno kou o ngiururaga ngicariagia miaramano na o kou irabu-ini ngiurura ri ndacemania na muthuri utari na mutumia matiganite divorce akijira ni aracaria mutumia na muthuri ucio ndari wa rika riakwa ari mukuru mwacemanirie nake haria kirabu-ini ugethera miaramano ya muturire. Oh yes. Katho cia mwanya muno roko mwana guthina na mbere ikira mitambo-ini ngoro tamba tuikirie tamba tangera matuka-ini na nigetha ona tukorwo twakihihia tugucokere ngatho we Muroko Mwende we hoagira tabarira kimera kia muhoko wira ndukoragwo ndu muhuthu na Shirwa GP akiuga ati wira ti kwigana wira ni maundu maria mundu akoragwo ahetukire na ahetukirio nikore kuhetukira na kuhetukirio no hetukirio ni andu anyu andu wendete muno mundu wi hakuhi nawe andu muruta no wira makuhetukire ihinda iritu muno na warike kuhetukirio ukahetuka niguigua kuhetukirio tondu kuri kuhetuka ni ta gukwamurwo kana kuhetuka ni ta gwikirwo tiki ungiga kigerio ni wira ukana ni wanyita kana wahetuka kana ndunahetuka ko Muroko Mwende ko TV thugura na Ngai ndere ki akugereria ndukona otherwise ono ungigeria ucerio teithio ku we no watige gwata uteithio hau akureka ambe urika uteithio ka agacoka gucokia haria kuririkanite nduku tutire tware twakinyirie kiria twakinyia na thara ugithie ku graduate ugitua mugi ko Muroko Mwende ko TV mari uragera muthenya wa umuthi ni kigerio na no uri hetuka tagwo Fred Kahora thini wa rwendo rwa Facebook uko ina wire ungire tukotukirana nawe njare nyandikira thini wa account ni yakwa be like the page wira kora tafarira no na ingi nyingi ni thini wa YouTube kimera kia muhoko nduka kunyeganyira mitambo turacokereria ngatho cia mwanya muno Muroko Mwende guthina mbere ikara mitambo-ini twacokere thini baikere karia keria tabarira kimera kia muhoko na turako tukigwa muturire wa hendio mso atanatuika pastor ni thogora areheire na niguo turako tukigwa ni thogora urikuyu na nigetha akora kiumirie we ngoro yaku yokinyite muthia we utiganirwo ni andu anyu we urona kai gutari undu ungi we urahoya na ikorwo thi atuka ikorwo ikimeria ni undu wa maundu maria urakorwo ukihetukira muthenya muthia no ngwira atiriri ndukae kuhoka mundu wihoke Ngai to no ri tigirira no ri tuika wa guka niguo akinya handu thini wa miethere yaku mwacemani na mundu who was a divorcee na akwira riu ni ndiretha mutumia Yes. na mundu uyu twarika riaku na tondu gikuyu kiugaga kuhuma ndiriha muti tombaga ni riria mundu ucio anjirirwo na rugi no mundu twarika riakwa na maisha haria nginyitie ri ndiracaria handu ingihorera ni ndetikirire na kihikia na wanyere mukorwa-ini na hikia tugikara nake na andu makinyamukira na andu makinjitikira pio tondu ni ndirikana album yakwa ya mbere ndaheirwo ni murwa nyina mbeca cia kuruta na tugikara na mundu ucio ihinda ria miaka 7 riu ndio ndina kana gakwa gakahi tukikara na mundu ucio ni ngucoka riu ngiekana gakairitu kana thaa ici ge form 3 no twaikara nake o hindi ndagia kana kau ri mutumia uria matiganite ri ciana ciake igiuka ikiuga ni marenda mucii wao ucoke riu hindi turaikara Kayole Junction na muthuri ucio ni andigire nyumba na agithie kwa mutumia uria mukuru wake riu andiga riu ni okaga rimwe agathie agoka rimwe ni muthenya wa umwe ni magiukire matuite ni guthie marathi makigira indo riu ni ndi nyumba mokire makihata nyumba indo ciothe no tukuo twakwa na twa ciana maigire hau the floor-ini
magĩkĩoya indo na magĩgĩthiĩ na akĩnjĩra we nĩ athiĩ na njikaikarĩte ngĩigua nĩ gwatangathwo ũhiki magĩtuĩka nĩ mekwerũhia ũhiki. Rĩu niĩ ona makĩerũhia ũhiki rĩ niĩ ndararire kĩrabu ndaigua rũciũ kwĩna ũhiki tondũ ndiakĩrĩ mũhonoku. Ndaigua rũciũ kwĩna ũhiki nĩ ndamenye kũrĩa nyonagĩra thayũ nĩ kĩrabu-inĩ. Ndathire irabu kĩrabu-inĩ na atumia arata kũndũ kũndaninĩire stress thutha wa mĩaka 7. Thutha wa mĩaka 7 ngĩnyua kinya gũgĩkĩa rũcinĩ ndainũkire nyũmba ngĩthamba ngĩcoka kĩrabu ngĩnyua ndamenya atumia makaja ntũthiĩ tũkarũgamio kĩrĩ na mwana ngĩmera aca niĩ ndikũrũgamia niĩ tondũ ndiĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũtariĩ niĩ ndigũthiĩ kũrũgamia reke ũhiki tondũ nĩkwaigĩtwo kinya security ya borithi ũguo ndingĩahotire gũthiĩ kũrũgamia. Rĩu ũhiki ũgĩgĩkwo na niĩ ngĩkĩiganĩra rĩu kumanagia na hau ningĩ rĩu ngĩcokerera nĩ ndaikara mũtũrĩre mwega mũno wa kĩhiko no rĩu ningĩ nĩ twatigana ngĩcokerera life ĩrĩa yakwa ya njohi. Rĩu hau rĩu nĩho rĩu stress nĩ nyingĩ maita 10 nĩ tondũ handĩ na ciana ndĩna gaka ndĩna kahĩ na ndĩna gaka kairĩtu na nĩ kanini. Rĩu koguo nĩ ndĩrabatara kũndũ gwa gũikara rĩu tondũ ndĩna ciana igĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiga gwake na ciana igĩrĩ. Rĩu nĩ ndaumire Kayole Jackson ngĩoka rĩu Bahati ndoka Bahati ngĩoka kũrĩ mũirĩtu o wa family o icio kũu ndaikaraga acio manjoete makandĩra ngĩoka kuo ngĩmwĩhoya ngĩmũreke tunjikare gũkũ na ciana. Nĩ ndararire kũrĩa mbere mũthenya wa kerĩ gwakĩa rĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgũra iria nĩgetha nduge cai nĩũndũ we nĩ arugire cai wake no tiguo mũkũnyua. Rĩu niĩ tondũ ndingĩagire igana ngĩthiĩ ngĩgũra iria njũke ndugĩre twana ciakĩnjĩra aca ndũkahũthĩre stofu ĩyo nĩyo ndenda kũruga nayo ranji irio cia mwana. Rĩu ngĩkĩoya twana twakwa ngĩtũtwara mũkawa ndathi na tũmũkawa ngĩcoka akĩnjĩra na hwaĩ-inĩ rĩ ũmenye kũrĩa ũgũkoma ndũgũikara kũ ndũgũikara gũkũ. Rĩu kuma hau nĩrathire ngĩnyitithania na kanitha wa AIPCA wa Bahati ngĩthiĩ kuo na ngĩanjia gũikara kuo gũtungataga kuo na ngĩtuĩka wa kwaya kuo. Ndatuĩka wa kwaya kuo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa warĩ funny nĩ atĩ ona ndatuĩka wa kwaya kuo rĩ niĩ ndaumaga kanitha yathira kinya ndĩna uniform ya kwaya na ngathiĩ kĩrabu kũnyua tondũ roho ũrĩa rĩu wa njohi na kũrĩa ndĩrenda kuonera thayũ rĩ niĩ ndirona ona andũ ndamera mathĩna makwa rĩ matiranjigua. Harĩ ũndũ ũmwe nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũrĩ ndaimono ya kũhoerwo na nĩ kũrĩ ndaimono ya reaction act tondũ ndingĩũka ngwĩre nĩ ndarĩire kahũra ũnjĩre turia maru tũhoe ndingĩkwĩra ndĩrakoma nja ũnjĩre turia maru tũhoe. Aca ndaimono ya irio heagwo ngima ndaimono ta ĩyo ya kũrara nja rĩ nĩ ũmenya ũrĩa ũgwĩka ũndeithia kana ũkĩnjoere twana gũtirĩ mũndũ wa ni understandagi. Rĩu nĩ ndararire na ciana icio cicierĩ rungu rwa kĩbanda Bahati thikũ 3 gaka kamwe nĩ kanini gaka kahĩ nako nĩ hĩndĩ ke pre-unit ona gatingĩrĩte cukuru kagĩrĩirwo gũkorwo kaingĩrĩte. Rĩu ndĩrenda wambĩrĩre mwana wakwa nĩ acererwo nĩ kũingĩra cukuru o ũrĩa niĩ ndacereirwo nĩ kũingĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũingĩra athome tene nĩ acererwo nake o ũrĩa niĩ ndacereirwo ndĩ mwana. Ũguo nĩguo generation curses cibuatanaga o ũrĩa ndacereirwo nĩguo mwana onake acererwo nĩ gũthoma nĩ tondũ wa situation ĩrĩa ndarĩ na rĩu wakwa nake nĩ acererwo tondũ ndio situation inĩ ya kwaga na ndirĩ kinya ndĩratuĩka stable. Rĩu njikarĩte ũguo rĩ nĩ nderire mũtumia ũmwe warĩ mũnene wa kwaya ya AIPCA na Ngai amũririkanage mũno wetagwo Jacqueline Mogo nĩ anjoire akĩnjĩra niĩ ndĩna mũthuri no nĩ ndĩraigua ũru mũno twana tũtũ tũkĩrara nja nĩ tũthiĩ njarie na mũthuri wakwa etĩkĩra rĩ ũikare gwakwa mwĩre tũmenyete ũrĩa ngũgũteithia. Mũtumia ũcio nĩ anjigire gwake Bahati na ngĩikara kuo wiki ĩmwe ndaikara wiki ĩmwe mũthuri wake akiuga ĩhĩ ũguo ũtingĩikara atumia erĩ rĩu Jackie akĩnjĩra ndĩrakũiguĩra tha no rĩu ndingĩka atĩa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩngũkũhe mattress na mĩrĩngĩti na gathitobu na tũthuburia ũthiĩ ũkombore nyũmba na akĩhe ciringi 2,000 akĩnjĩra akĩanda Bahati hakuhĩ na rũĩ rĩ hena tũnyũmba twakĩtwo twakirwo twa mabati ndĩrenda tũthiĩ hau tũcarie nyũmba ũthiĩ wĩikare hau. Rĩu nĩ twathire ho na Jacqueline tũkĩrĩha nyũmba ya ciringi 2,000 ya mabati na rĩu ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wa gwĩkomborera nyũmba nona nĩ ahe ka mattress. Rĩu koguo nĩ ndanjire kuona life yakwa anga nĩ njega tondũ ndĩna handũ ndĩrakoma nake mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa nake akĩhe wetagwo wa Ken akĩhe
akiheke gicuka kinene muno kiumite kuri iguru kinya akira giki wona wahumbira haria utiri mundu rimenyaga na hau thiini kana ukomaga thi akiheke gicuka kiu ngiara gibathia atiru na hau thiini we ndungimenya kuria wona woka nyumba wakora tutire na ite no stove na haria thiini to hena kati ndwamenya niki kiha no tuhumbirite mattress ire na hau thiini tukiaje go survive maisha macio oho riu njikarite hau ri ngiona kairi tunakugwata na gwa guikara karorura ngikoya ikira gwake tuikare nako kanjikaragirie ciana ni ndimaheaga irio riu hau kahura ni ndambiriru kunyua joy iria kinya riu ya gukoma mutaro ya kugwa ngerigu tondu riu ni nyuire ndi very desperate ndina ciana ndire wira ndire kinya kibande to kibande ndiroire njigana tondu ndathi kinya gwa ibande ndire kibande kia mami ndire kibande kiao ndirio nako kwanja ngiamba gutuika ndiramba gutwaro gwa CID ni tondu mandora marora cindano eno wako ni kibande urenda ndire tondu cindano ici cithecagwo ciana nie ndiathecirwo ni imwe ici thecagwo ciana kana ndu wa githukwa cindano ni roragwo muno utiri mu Kenya utari cindano iyo ko wi wa Kenya no nginya riu mandora hama ko na ti mu Kenya uyu ndari kinya cindano ugutuko no atwaro gwa CID arenda kibande atia riu gukigaga riu ni ndioire kibande guko na ingiathire kuria wira kurundaga ntondu wa kibande no riu ni life yakwa ngimenya guko irafu ni ndiri kibande ndirorio riu ngiambire go survive riu hau niho ndakoriru ndina maisha mamwe mari marito tondu ni kuo ndathia kirafu ni ndathia ono mundu uria ndakora bora mundu ni arahe mbeca no riu thino wari munene ndiahotaga kuitiria mbia aire tura ndakora gukuira bure ni maretia mbeca no ni ndiahotaga tondu nduria nduri thiini wakwa ni ndi guku ni tondu wa thina uria ndiragerera guku kunywa njohi ndikora thire na mundu ngakora kinya mundu ni murwaru thiini wa muturire ucio thene ndacukire gutara ni ndarite andu aria ndakorirwo ndi nao arwaru mukingo ikora ni andu 7 na hatire protection ndirahuthira ni ndathia rucini ngokira mundu ni arahire mbeca na tondu arume acio tia honoku agukuhe mbeca rucini okondu gucigite wega to wi muriu agakuiya ogekora riu ningi nduri mbeca riu ni tondu wa kurio ri urathi ugakora ni uthire kundu kinyo toy niku riu ni ndathia kinya ngona tondu ndiri mbeca na ciana iria madrastigire itari irio guthi nyumba ndiciheke riu kugo ndikoinuka riu ngoikara gukinya kuri ndithie kuria ndiona mbeca nyone ndainuka na irio na kairitu kari okuo riu niko karando riu nako kari ona thina ni karakire mathina maria twina muguku riu ni ndorurire muno itura gutire estate ya Eastland gutire shopping center ya Eastland itoikaine kinyo mothe ukahora kwi mundu ungicemania na ni amake tondu amwe moi ndakuire tene estate ya Maringo ku moi ndoirio ni ARVs estate ya Bahati kurio na moyo no muthio ni nyua dawa estate ciothe cia Eastland moyo ni ndi mundu murwaru ni tondu ndurakihitha urekora na mundu murwaru nathi ngikora na mundu ungi akija ni ekwenda ni ari ndeithagia kurera ciana icio na ngathia ngaikara gwake ngathigarura ciana kahe mutu ngatwara no ni ndarora mundu ngari atiri mundu uyu aihuire ironda muri no haha ri ni mwega muno na kimwiri tondu dawa ni ciagiukire kanyo mundu cio ni mutheru ni mwega muno no twathi nyumba mundu arutangu ngari atiri kai mundu ni murwaru no ndire na option ni ngakiririria ngoma hu ne toikara mundu cio kinya agikwa ndiraigwa kinya andu marathira mutumia wa mundu akuire ni mukingo ni ugukua ucio ti undu na ni ngathi ndanywa njoy ngamura we kwanja andu maranjira ni ukunjuraga we murwaru agathi akahura andu acio muno riu ni riu ndire na option riu ni gwikara na mundu uyu riu ni ndaikarire na maisha macio ma guthia irafu-ini ngikomaga na ndakoragwo mundu uria ndinake ni murwaru undu uria ndigagwo muno niki giatumaga ndakora mundu ucio ni murwaru atero wa kuo wekaga ati no me nake mamu wanyu ruwe ndarire gukunina o hindi o wi munini yes riu ni ndorurire na ngirera twana twakwa na life yo ya guthiaga ngatukora hwaini ngaturehera irio ni ndiracemanire na andu angi gitirifu kingi kahura mundu ucio anjira we
nyama yakwa no ukariha nyama ke ndirariha niki ni tondu mundu uyu ri tuikarete thi kirafu tukinywa ri ni andumire ngathime nyama kilo 2 nigetha turie nyama ici na andu aya twinao na akinjira ngure mikimwenda tuke turie ngithima ngare mbeca ngarihe nyama Gitumi kia ndimwiri arehe mbeca ngarihe nyama ni tondu meciria makwa mahura no rimwe hau yona athuri a mena mbeca ro mundu ariinuka kuria kwamuka ciana ciakwa kuma ira itirite kindu aya nyama no ndikumatwarira ni ngithingera mundu wa bush ringi mwira ni andu acio manjira he nyama tuguthi kumiria twathi kurira mbere itika wi makioha nyama na mikimwena moha nyama ni ndia cokire hau emwe kinya gwakwa nyumba kwa tunatoka kanyumba kagwatiari thitimo makitie gakando mahutite mararire magatindira metereire nyina ngirigariga murango ngikira kimararehe leteni tray ngionoria nyama kilo 2 makira mama leo umekuja na nyama ngimera leo tutakula nyama wale nyama ile winuka nayo ndare nyama ndamenya ni andu ndikumatwarira nyama tondu andu maenda tukaria nyama njikare hau thi na andu aria mani ndi nyama na ciana ciakwa kumaira itirete kindu njoire nyama yakwa ngithie nayo kinya muci ngirigariga ngikora tona toko tunjeterire hau tuhutite tutingiona toro na gakando tugutia kile thitima ikia kimara letani sinia tukule leo nimekuja na nyama mam umekuja na nyama leo nimekuja na nyama na mukimo tunakula leo nyama na kienyeji twikira nyama ndu wambe menyesha na cine hotukuma ira ona kuria nyama icio ri ni guthukia nda ciao to ni ciana no ni marire o tonini to matingotire kuria muno ni kuhuta menye imebaki mweke hapo mtakura kesho makijira mamu naenda tena torushana icio ni ciarigo mamu wao matimuonaga mamu nathi ndagika nini agathia naenda kuatafutia pesa ya kesho ngimatiga ngicoko irafu ngimenya kire haria ndigiri andu aria metere nyama ni hau ndigocoka ndathikira fukingi ugithikira fukingi ko ugithia je na kogira ugo kirafu ri andu makuja uziwe leo ndekwe kwa muthuria tondu ne ndeirwo ri ndauma kuona CD no CD eno ri ndageria kugutwara kundu kinye huru ni ina nyimbo njega ndageria gutwara kundu guthe huru nyimbo ndina huru CD no ndina menyeka ngebange kuwa grade CD no rudathi nacio ndaigira kirafu to hanywa ri ngera mundu akutajikira rwimbo rukimera rwimbo rune rwakwa njikira nigetha nyenderia andu aya ndu ndaia CD yakwa irafu ni ndiendirie kanitha-ini rwekirwo rwimbo arefi ni arefi mendete gospel rwekirwo kirafu-ini riu kwa jamarona muini raina haria ni uyu betha yakwa kaihurio njoi mwenderie na CD ngendia muno ku ciringi 200 tondu marona uri uraina haria twinake no matiranjuria atiri uranywa niki ukinaga gospel gutiri mundu uranjuria ni wandu acio maraigwa mesawa muno mena muini aini ni andu afata muno amen korwo no memenye muini ni mundu wa fata muno ngai angimunyitirira mana kiheo giake gikure ehe gitio ni ekuheo gitio ni andu amen riu andu aria ndonaga marona mena mundu wa fata muno kirafu-ini maraugenderio ngenderio njohi kaihura metha-ini riu ni ndinginywa njohi ni gucokia ndicokia nigetha njokerio mbeca maraigwa matirenda kinya aria mekuria metha-ini iria ingi marathama maigwa te muini uria turona haria ri ni wi uyu ekirafu-ini giki ati eguku maguka maihore metha-ini yo na riu guthama no nginya magukire na kindu no nginya mathame na moke mauge nyenderio angi magure CD na angi mahe mbeca muini ni mundu wa fata korwo no twimenye muini ni wa fata muno marona mundu ucio ari very special makuona TV na makuona hau makona we very special no hari o mundu hau ri kuria tiri na niki ureka guku na niguo raina wega ni niki ureka guku kamera no maisha eto ndurona ni gutiri kundu kungi ndirathi guteithika ru nganywa njohi rucini ni nguinuka na mbeca no ndathi o kirafu ndathi ni nguthi na njikire CD yakwa o kirafu kiria ndethi andu mona nini andu cio ni me kungurira njohi muno na mahe mbeca tondu ikire muhonoku na otia honoku ni me gukena muno to na nyimbo rwimbo rwa kigoco ni me gukira maine muno rwimbo ru maine na makene muno ni tondu ni marona ko onda ni marona hena kindu thiini wakwa nuru ni ura matarahota no matingiota kunjira tiga no ni kure mandu maroka kunjira wendo gacwe guka guku
ume uthie pio wendo ri wa guku kuri wa refi me gukama njire wendo ri wa guku ume guku uthie pio ndugacwe guka wethie kanitha-ini nona no ru thina uria ndinaguo ri niguo reka atia ona ndathi kanitha ni nguthie ni perform ndiona mahangova kundu ngwetwo thie nyine rwimbo na andu ni mekugura CD iyo no ndinahota kumeka market ni tondu bado ndiona rejection ino mireire ririkana haria ndateirwo hau no ndaumire na rejection gutire mundu ukunjitikira ona ndathi kwe mundu ri ni ngucemana mundu nende kuhikia na nyende muno muthenya wa mbere na mundu ucio anyende muno no tugithie hanini guikara ngari kiundu kiu gigatinuka na gigathira na mundu ucio ndekwenda kunyona ringi niki ni tondu hena kiroho kiria kianika vile gia guteo yakwaga gwitikirika ni tondu mami wanyu angikurega ungiregwo na mami uria uguciarite thakame yaku ikurege kuma hau uturaga na muturire wa mikosi ni tondu thakame yaku iria yagirwo ni gukwenda na guguconnect ni yagutena yakurega nuguo ndaikara na muturire ucio wa rejection kinya riria ndonire deliverance riu ndikungiura irabu-ini icio ri ndacokire ngirigwo muno murimu uyu ri tondu ni ngomete na andu aingi muno amukingo ri guthie thimo nyue ndawa kana ngweterera murimu ukanjuraga riu ndukandarwa twana twa kwa riu ngona matutungukua nitutige tuthinike o uria ni thinikite ndatkua nditutige ri tu survive atia twana tutu ni ndarwa kana gakwa gakaire tuma ngai imagine uria mwana uyu ekuhuthirwo uria ni ndanahuthirwo ngithaitha ngai ngira ngai ni no nyende tu unjiguire tha riria ngathie guthimwo ndikanakore ndina murimu ucio no ni ndiraikara ngona ni andu aria ngomete nao mena AIDS watara ugatara na ngona biũ ti kwĩrwo ni kwĩrwo uria ngona mundu we na ironda icio no cia kawaida ona agakua ngaigua ni arakuire agakua ngaigua ni makuite othe ni makuite kwanja hariwa ndathire guikara gwake akijera na roshini akijana and I'm very sorry ngimuria niki akijera welcome to the world kirigwo ni world iri kumbe ni welcome world ni yakunywa ARVs no ni ndiramaka ni tondu ndire na life yakwa na ndaikara ni life ingi itoe ni anako ndimuhingie maitho ndi kundu ndona kunene ndrona haha tu riu koguo ni ndaikarire na ngiurura muno irabu-ini na hindi no irabu-ini ugurambia kuina ciana ciaku ni cirambia kuona utiganu thini wa muturire tondu riu ni cirambia kuhuna riu ni irahuna ni iraria ni ndiracitwarira irio na ni ndahota kugura gatanda onoko tikega ndigacake na handi ndenderio no mundu tutana turia twari twa spring mwakoma mucokanagira inyuothe haria gatagati mugakoma inyuothe hau gatagati tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai ona twanathinekanio tugaikio no Ngai tari atutiganiria tumite kuraya ni ndondererio no mundu tutia turite atete hau nja yagura kega tute hau nja kinyaria tute tuciringi anga 200 ngingiria tute nyumba tuihuire ngunguni riu ngituhura ndawa ndukuri tondu mundu tari ngitura ndawa mutumia uria wahete kava ya gukaba gitanda-ini ri ya murathime mundu wetagwo wa Ken akinjira ndina tutambaya twa iti kenguhe waragia at least ukahumbira tuti tu aketutambaya ngihumbira tuti riu gukioneka nyumba utari riu ciana ikiona riu ni sawa ngihota kuingiria ciana ciakwa cukuru ngingiria kimwana giakwa cukuru ya Bahati primary na akianjia guthoma ari ona thina uria wake wa ngothi na ari ni ambite kuingira rejection ni tondu wa atumia aciari mona mwana uyu uria hana ni makanagia ciana ciake guthakana mutigathake na msicheze na huyo mtoto atawaambukiza hiyo ugonjwa riu ni ari na rejection muno riu ciana nderiria aciari murimu uyu kono wa kugwatanio ni ithuange gwatitie kana mwari wa nyina guti wa kugwatanio tiga gukania ciana riu twikarire muciana igithi cukuru gi survive on a life oyo ya joy life ya muturire wa joy life ya guthie kuri arume nigetha nyone miaramano yoria ngugeria guikara nderiragiria kwendo muno ni tondu thiini wakwa ndaigua ndi rejected ndaigua gutiri life njega njikarite
Riu koguo ngoro yakwa ni aturite irireirie kwendwo na kumanagia na hau ri ni ndanjirie gusafari kiria murimo wa depression uria itamenyire kahura undu ucio ndiraumenyire ndi pastor ati ni ndi depression ndiamenya tondu ndurite thiite mathibitari na murimo uria urathenia ri ndiamenyaga ni tugukinya hau riu ndi hau twambiriria uhoro wa riu ni ndona kanyumba gakwa ni settled na ni ndirahota kuriha kanyumba gaka ongiururaga no maroho maria mama miri magutura oruraga ri maroho ni maririkanaga na maroho matikuaga ona mami wanyu akwenda matithikagwo mau magathini woria winamo magoka thini wa next of kin maroho niguo mekaga kuo roho wothe wari na mami wa joy na umaraya na kwaga gwa guikara kurura ukiumo gioka kiririkana he uyo ni akomborire nyumba ina kwao twaugire gutiri mundu kahota guikara thini wa nyumba ya wikombora o makoragwo mecukura rohoria wa macukuro kiririkana yuria watumaga mami aturia oruraga irafunya gikomaga na arume roho cio kiririkana ugiuka ukingora wangora okuria guothe ndathi kinya andu aria ndirana rigi mahaya mbeca ngare nyumba gutire mundu renda kunyona othe makigaruruka ngiurura ngaikara irafuine nganyua njohi no ndirona kindu ndirona ona kigia kota guthi kuriha nyumba ngicoka ngiambiriria riu life ngiciria tiri thiini wakwa ri ingihonoka ri life ino no icenjie riu ndio kirafuine ni ndikana muthenya mwe ndari muriu muno ndi kirafuine nditwo ngomete metha iguru ngerauka ngiciria nie no honoke na nginyitwo ni kiundu kiari kirito muno hindi ndio kanitha wa idi ndi kwaya no ni ndiracengenywo muno kuu andu matiranyenda kinya munene uri rugamiririe kwaya kanitha pastor witagwo pastor Kamanya Ngai aromuririkana akandikirwo marua agatwarirwo akerwo uyu muingate kwaya tondu auma kwaya agathie kunywa na uniform no ndirari wote ndauma kwaya ine thie nyumba na ndicio na ndururu na ciana ciakwa ni irenda kuria ndira kuriha nyumba nie ngekora kirabu ngakora andu aria njui kugema hei mbeca cia ciana cia irio ngaheo ngatengeneria ciana ndahiru ni gucenjia uniform ni nguthiru kirabu riu ni etondu ni kuo nduta kindu gia kuria riu ni gwakinyira handu ngiremwo ni nyukuriha nyumba iria ndaremwo ni kuriha nyumba iyo ri ngiingatwo ngikirindo nja ni tondu maroho maria mami makwaga kwa handu ha guikara ni maririkana na mangora riu mangora mirango yothe ya kuriha nyumba ikihingika riu ngiambiriria maisha ma kurura na ciana ciakwa ndaingatwo mwanake omwe warekia teka handu arora twana tutu akija ningukuhe nyumba wikare nyumba taikaragwo ni andu maingira kuo magathi ndui mathianiki we ingira thini wa broti wingira nyumba iyo wikare hau no broti ndeikaragwo andu maikaraga makora ndui kiria gituma more we ni guthi kungi maini nguthie riu ngioya indo ciakwa na ciikitio nja ngithi nyumba iyo ngikara broti ndaikara broti iyo ri no ndie ndade muri uri koguo andu ane maitagwo ni mapepo ni ndio tondu we muri undu ngiitu nie ngikara broti kindu fane broti ndire kioro no ne broti jake no ndire kioro ndire mai nuko broti ndari kioro kahura ri no rai imagine uguikara ate na ciana i no ne jikara life ya broti no ndore ndaikari ko gukianjia guka okomu na kiagaika kanjure ndoitagwo ngamani nditagwo ni ngodi muriu ucio nakiagithama riu ni gwakinya ngikara broti opiu na no hodi kinyo muthi uyu no ru ndaikara broti mwene nake agiuka akenje gwitia mbia ndaga mbeca ri agoka akaruta murango agoka na ruthuri mwene ari mutumia akaruta murango nyumba yo yarutwo murango tugiikara uguo matigacokirwo to matiracoki ithu tutina ithu ntukinya kurara nja twe masurvivor kuna murango warutwo ri twanjire guikara ukuo tugiikara kuona ciana ndathi kanitha wa India andu akwaya makigwa ni ndutirwo nyumba murango turaikara nyumba itari murango mokiri okuo makihoya magithie niko ndauga atiri o daimono ni ri murutire wayo tugiikara na ciana ciakwa ni ndiracitiga kuu tondu rutirwo murango tondu ndurihite nyumba ndurihire nyumba moto rakwatana kwa mundu murutire murango rihai nyumba tiga ikumuhoera ti mahoya arenda yes ona ruwe ni mambe marihe ihoya banda makirihe ni makihoya akima magithi ni matiga kirathimo riu akonya ngiuria ati riu makihoya arafu
Euri. Ahono kire kindo. Odaimono nene murutire wae. Ahono kire kindo mwire. Toto ukamisi matuine. Ni undu wa maundu mamwe. By the way. Ni andu matua ru tondu wa honoka riu ndimenyaga ati we ndukicera na mundu muriu. Retiriri kanitha by the way ni kanitha ti ahonoki. Kanitha ti ahonoki. Kanitha Kristo okire ni undu wa ehia. Ni. Na andu aria matira mekirite kire kate kanitha ni ahonoki. Ndira me have might agree or disagree. Ukuringana na uria witike. Witike na uria titikiti nduuruta. Riu ni uria njoi ni atiriri tiga no horo wa gwitike ni hari gwitike na kumenya. Uria njoi ni atiriri kanitha ndiokire ni undu wa kana Kristo ndiokire ni undu wa aria ahonoku. Actually ana ngikirire matuini. No Ngai arorire akiona atiriri andu aya matura marutagira magongona ma mburi. Mathakame ya kiria mathakame cia nyama cia njino. But ndiatheragia mehia mao. Andu aya hindi ya Nuhu makindakaria muno. Na ngiciria ni ngumanina. No ndamanina na mai ngirira. Kiona atiriri ke mundu akuage mutharaba wake. Niwe andu aya gwikatia tondu Ngai ni wendo. Ngai ni wendo. Na Timotheo wa mbere I think 13 yugete ate ona ngithioma thiomi cia raika kana cia guku thi utari na wendo wikindu wendo ri mundu we wikindu hatari koguo Ngai akuruagia kindu gitagwo wendo. Love no igire love yourself, love your neighbor as you love yourself. Tondu ungienda mwana to cio ngitore wiyendete no twikira twina thayu muno tondu nigetha thayu uke no nginya hakorwo he wendo itakwendeta tukikara twina thayu. So everything kire gicapacaga maundu mothi it is called call love. Na nginya no tuika nginya wendo uyu ungi no tuika ndumenyeka uria wokire uria kuria waumire nginya andiki Suleimani na oheri wa mandiko na aria maturite muno na aria mari na atumia ingi muno magiri gwiciria horo wa kiugo wendo ngikiaga njira. Riu hau na tuho tukiumai no tu ha wendo undu ni atiriri anoki please ungigoka wigue mundu uraruta wira ndroka acoka kuria kana kararira te utiroke murutira tiga ukiria raini ya wira ingira supermarket mugurire mutu bas no muna ingira no kwa kindu thika urenye nikindo kama munengira mutu na ningi wona wateithie utirokithie kira your neighbor te mundu ucio apana na muthenya waku ngino agakuririkana na andu meciragia version iyo ne kaundu raithie but like ngwire hindi mundu akorwo tumanire muturire kiundu gioka kihetukite korigwa atiri Ngai aningia hate no ni kundu gwitagwo tondu mundu ucio ingioka guteithia hindi wina the kana menye thina waku and that's why tuhoyaga kindu gitagwo discerning spirit akwa muhonoki no nginya korwo na roho ucio no nginya korwo na thamiri cire muoyo thamiri muoyo ikunjira atiriri pastor riu we tikehunjio toba tuhune tuona twahuna bas coka tuthome maandiko riu giki ni kigerio na kihota gwatuma tumisi mutu wa matu ino tukithakagira ari angi tukiuga njira ne ngunderu ya icuini no kwararama reke ndimwire gutire ate mehia dukaye gutira uri ungi because you seen differently. The thing is you seen differently tondu ria utari na wendo na mundu ucio ngira muthekerera muthinikania we ne arakenyua na wamutuira cira no na yako waku watuirwo tondu na muteithia. Welcome mundu ucio kanitha ucio nyuaga welcome mundu ucio kanitha-ini ucio muhia muno nigetha Ngai amugarure. And I think tungioka guteta kanitha na tuhota gutara miturire andu ingi muno kona murekeri wakwa kiretera tobutengere na tobe twitigira ari ha ukurwo murangoi na twire andu ona murango igwa mundu akwira kana wega he wagia murigo wa mundu uthi ukane mukurira murango te utirokia mbika ihoya no te utiroki koma ngoma pana icio ti cia gukumwo murihire nyumba murango cokio te utiroki kumithia mwene broti ora mukomithia na ne gwakana ne gwakakite akite broti irihwo na tokora kombire roni na andu matie guikara broti ciene na kiugo gitagwo maandiko atihi ndira kwamba kumuhoera ndoka kunjitia hapana that is ona ucio ti Ngai Kaisari na negero kirege giake na kenge negero kirege giake weru taicunji ge 10 na ka mundu wa nyumba thio murihe urihe igoti te utira ukihingithia maundu mangi na mahoya no wega acererwo no ndokanege ndukuriha eka tutige gutua kiria tutige kugarura maandiko
andu itu tuthie kwarora mukiria uria kuikaine atirire ngihora kiria landlord wakwa ndakanoka kundihia where how twi guku thi mutura guku thi na guku thi na munagire kiri giake nikio akira nyumba icio nitabo murio ngoi na kahora tithini na tabara kimere kia moko ndugakunyega mitambo nituracokereria ngatho cia mwanya muno muroko model wathi na mbere gutwara na ithui andu aingi ni maretikana angi makaregana no mareke itagwo ma tondu ngai atwire tuhoe ithe ona Kristo erire arutwo uge ihoya ria Mwathani ithe witu ri iguru ritwa ria riri kuite maundu mothe uhoro wigie kuhanira kwendana na uhoro wigie Mwathani tuhe o muthenya irio cia kuria ici ingi tucivaga ni matigari manda so kwi andu ingi maratira makirira horo wa rucio tigana rucio hoera muthenya ucio wiritwo tuhe umuthi irio citu cia gutuigana bas ndukurira hau none ngai niguo gwika thie na mbere na kwira tabarĩra no thĩinĩ wa YouTube nĩ kĩmera kĩa mwĩhoko thie na mbere kũnjikĩrĩra ndũmĩrĩri yaku na rĩendekithia rĩaku page-inĩ yakwa nĩ Fred Kahoro ambe like the page ucoke utwire kana wenda ukorwo tugirire nawe utwandikire ruwira waku na namba yaku ya thimu murango no wakurwo murango no wakurwo na riu ihoya ni riagioka no wega tondu andu gurita guriri kuhonoka na gukurwo niguo na gukorwo ta gutaukwo ni maundu na mahinda because ni kuri season ya maundu mothe ni kuri season yo wari na mundu ta agira gutaukwo ni undu ucio ngi no wega tondu maikire tondu moka in solidarity of love tukwendete no matia gutaukirwo mamenya atiriri tungiukira na mundu 50-50 turehe nyumba no tweke atia tutigwe ikara hau no reke tutikwarwa karwa kama maundu mangi baitari yes riu murango wakurwo twathire na mbere na guikara nyumba iyo iri ugure murango riu hau niho ndambiririe kwambiriria kwenda kumenyana na Ngai ngiuga hari kindu kiritu muno thiini wakwa tondu ndari o waidi no akino ndi muhonoku riu ni wakinyira handu ngiririria kuhonoka ndikana ndenda kuhonoka ndaumire kirabu thaa 7 cia utuku gukiura kundu kwari na kesha kanitha wari area haitu ngiciria ndengere kuo ngahoerwo kanitha wa kiroho no ndakinya murango gate ni akanitha ngira watchman ahingure rero ni ria nyuite ri ndimanifungulie nataka kuokoka na ndari fiu na undu wahinyiririe piu mahingo noko ndari muriu ndimurahingurira tu no narefia morora guko bara guko na ndomena mbego ya Ngai nene muno murefi mundu ri nyua njohi teo mwana guko bara ni shaitani umuhea roho cio wakunya tondu mbego yo yurire andorire kiria kingwitire pastor akuhingurire agita pastor munini wa pastor cio anyitirie na thutha akinjikia jana hiwa matikahingurire matikareke hingurwo ngimurora nyingata na ndenda kuhonoka akijira thie piu we muriu ndukanoke riu ni ndarorire ngiona one anyingata na akinyingata kanitha ndacokirio kirabu ndacoko kirabu ngikinywa gugikia no gwakia guko kwa Ngai gutiandekirie no ndaigua undu ucio ni muritu muno thiini wakwa ni ngwenda guthi kuhonoka na riu niho ndaumire hau ngithie ngiona na mutumia akinengera karatathi akijira maundu mari ogeragira makwanyu mothe ma rejection na mathina na maundu ma ogeragira ma njohi no ni yakiruka ino ni yakwa nyo renda gutinio kuma na rurira yenda gukurwo kuma rurira-ini na tiahunjia othe mahotaga ni kuria tungatiri a deliverance nirio riu ani connect na horo iyo gukura ni mandiko no ni watuka nginya tene kumatene ciana cia mbere cikurwo ni kuri horo wa fast fruit ni kuri horo wa ni kuri mega ndaruta icu jikana rona ndahotha mutore wakwa ni uguo bado ni kuri maundu matura magucagia mundu na no nginya ukorwo kuri maundu macio ukorwo kuri mundu ucio tondu kana kuri maundu mau tondu o kindu ni kiri queen wakio uri uthamaka na no nginya utinie no nginya utinie o toria mwana atinagio etagwo mutaga ndu rurira asa mwana aciarwo ikonyo etagwo atia ndio gitagwo utinia rurira etagwo rurira ni nigetha matigithukanwo na mamu wa nigetha welcome thi uguo no guo muturi ukorwo uhana niguo muturi ona tungihonoka turugage iguru tugacoka thi
ono ungithoma tutire na time kahura ni uri thoma thine wa Ezekiel 16 kwa 16 kwa mbere muhari wa nyane ho yugite mwana waciarwo na ndwa tinirio rurira rwa mami wanyu ugo niwe mutinia rurira no ni kuri rurira rungiru rutigaru rarutaroneka rukuite maundu mothe ma mami wanyu ruthamakaga ugo no nginya rungia tinirio nigetha jeherio roho-ini wa njohi nigetha jeherio roho-ini wa guthii kurura na gukwa itari stable maroho macio mothe mari ma mami ma digithukanio namo ndu ni anyonirie kanitha na andu arire kanitha uria riu ndungataga kinya umuthi kwa Apostle Musili kanitha witaga ATG. Amen. Na ndathie kou ni ndathie muthenya wa mbere ngigwa muno kou na ngigaragara kugwatia ati ni maroho nie ndagwire piu tondu njira njuga atire kugwa ri mundagwa ati ni tondu ni sarakasi riria muhunjia cio arekereirie Holy Spirit tondu arekereirie Holy Spirit athamake mundu wothe wina kaundu kamuohete hinya wa Ngai wa kugutha no nginya uri hoto to ni hinya wa Ngai warekererio gwe kuni ni ndigana ne ndagwire na ngigaragara kou muno na ru ndarugama ni ndoni bishop ucio ndake ni oragia mundu thina waku niki gikimoni ndoka tondenda gutuka delivered roho-ini wa njohi na kuregwo ni arume kuhuthira guru maundu maria mothe ndagereire aikinjira we kwaja kindu kia mbere anjire we ndungata nene muno ya Ngai anyirugia bangirigwo ni ndungata ya Ngai ni kweli ndambire gwiciria uria wothe nyuaga uria wothe njikite ni na kwaja ndiona guoya tondu ndirona nie no nginya ngorwo ndina mukingo ndirathimo no nginya ngorwo nie ndina mukingo njuke nduke ndungata ya Ngai atia akinjira urumirire deliverance na ni ngukuhoera kinya riria njohi igatuika thumu kuri we nie ndigukurekia no ni ndaingatirwo kanitha ciga no na ya ciaremirwo ni ko deal na roho cio ndari naguo wa njohi to ndahonokaga na ngathi kunyua kou ni ndokire kuri ndungata eno baba witũ wa kiroho Apostle Musili na ngihoerwo na ngikwo deliverance ihinda riari deliverance yakwa yari ndito muno ni tondu for one arumi ari othe mundu akomaga na gwenda kwira muthikiri mwiroreri mundu wothe akomaga nake maroho wa gutigagira agikorwo endo na mundu umwe tu hena maroho maya make o mundu na maroho makwao tondu mwakomania na mundu mutuka kindu kimwe ni agutigagira maroho makwao riu ni undu ucio deliverance yakwa yari ya ndito muno ni tondu wa maroho maria ndarogotete plus maroho ma mawi witu mothe mari thiini wakwa gutiri kindu kingiagirire muturire-ini wakwa ndingiahikire ndingionire ki kana ki nuru ndaigira moko-ini ma bishop ni ahoe ni anjikire deliverance kinya ya kunyuithio maguta ahoyagira maguta akanyuithia akauga na nyoto cio koragwo thiini waku uronyua thakame ya Jesu. Amen. Na ndathie kinya nganyo ni ndoma deliverance gathima ni ndathie gudona kirafu ndaririkana njohi taska nganyota ngathie nganyo ngaririkana riria ndeirwo wo ine ndirahonokete ni tondu njohi ya ndutirie ndio mwana ya mung'ari kuruga na kwendia riu koguo rurira ruru mami nake akuite ni kunyua so wituru mami wao nake akuire no njohi icio riu koguo njohi yari thakame-ini yakwa kurerwo urereirwo kuo thiini ndereirwo kuo thiini ngurire kuo thiini riu deliverance yari ndito ndathie ngoka ngamura Apostle mimi nilishindwa kuacha nilikunywa jana kajira kuna shida kuja yani mundu wina roho wa gukura mundu ni ndiendaga ni njigua ndina roho ndito muno ria ndaigua mundu akĩingata murefi kana mundu wa muingata thie moko-ini mao deal na roho cio ume thiini wake ndokaga mwata jana nilikunywa akajira kuja akanyita moko akahoera ria muico ni gutahika ndatahikire akinjira kiria giothe watahika ni kiria giothe nyuithagio ni ngoma utuku kiroto-ini ona ndakomona ndahonoka itana kamirika deliverance ni no ndanyua njohi ingianyure njohi kiroto-ini rucini ngukira ndemunyotu na no ngunyua riu ndokaga mimi niliota nikikunywa nikipewa pombe na marafiki warota rucini ngathi kunywa tondu ndokira na ng'aragu riu kuona ndathi kunywa ri ndathie ngamura mimi nilikunywa lakini niliota nikipewa pombe na marafiki nuko kujira ni roho ucio maroho macio matire mana kurekia nimo macio maamuite matingi kurekia riu ni ndekirwo deliverance
na ngihonoka na ngiambiriria kuigwa riu njohi ndirenda ndathie ndanyua ngatahika murango na mbiro gicokio riu hindi yo ndicokerio murango ni ndaikara ndio kuu ndio ndahonoka na murango ti mucoki riu ndi ndaikara ngiera bishop murango ni murute nake bishop aranjira atiriri mimi siko hapa nikupatie pesa mimi niko hapa nikukomboe nikupatie roho nguhe ngoro iria ndinayo ya kurathimwo na ni mandaheire mbeca andu matige kugira mbeca kanitha ni kwira pastor amuhe mbeca mundu ni atige kugira mbeca icio ti cia kugirwo we no wagiru ni gutwara nuona muhunji ucio we nake guru ni gukuhe roho uri naguo okwe na roho wa kurathimwo na kumotene kuambukize andu no gutwara matwara kigongona-ini kia Ngai nigetha atungatiri kana ndungata cia Ngai cirie kuo na family ciao actually ona kana igua ndungata ya Ngai ni raruta biashara kundu kungi mumenye nyu kanitha ni mumehutitie yes tondu ariri bring them in the stores of Kiria agiru ni goikara kanitha amutungatire na inyuĩ wĩra wake na inyuĩ mumumenyerere no riu uyu wa Kiria muhunjia agura ngari ndukahotha ringi athera okay ura expect yake atia athera okay na giko nigetha riu kithomo gitwarane okay riu muhunjia turia thia maguru nigetha riu Ngai etagwo Ngai kai kuri Ngai wake acha na let me tell you ona mwarega kumunengera Ngai re mutumagira mahuru ni are mwetagire na ku mona muhunjia no kurathi mona na we by the no na ndore by the moya ngamathigi tenga makarute muhunjia wako tenga muhunjia one aragurire ngari ngamuhunjia one arekirire thuti ana makamutarira tabotare hothambie cigana na arĩa matahothaga nĩ nĩo mekeci nyingĩ mũno nĩo methĩna ũcio thĩinĩ wa kanitha by the way ciaca cia kanitha andũ tũtige ĩni rĩu nĩ ndaikare onokorwo nĩ acokire kũhe mbeca rĩ nĩ roho kũmwĩra no ambia gũtungata ambia kũnengere kĩrathimo ambia ndue delivered agũre mathĩna macio mothe no ũcio nĩguo wĩra wa ndungata nduĩke kĩrĩa Ngai arenda agakinya nĩ kũnengera mbeca rĩu nĩona ũyũ ma nĩ akirĩrĩirie na ena bata na deliverance riu ni ndatura kanitha ucio njikagwo deliverance ndio mushirika gwikinya handu akendua asha akijira riu we mwega twika asha ngitwika asha no cio ni mwega tondu arakuonithia atiriri wanyona tia kuona mbia ona kiri ingikunengera ona kiri hena kiri ndirenda Ngai yes riu ndaikare kugima ngokaga mwa nyumba imetolewa mlango bishop akaja usijali Ngai no arioka usijali kitu yote itakuwa sawa ukikuwa delivered mambo yako itakuwa sawa ukariga gwatirira kinu gakari gwatirira muhunjio ndamo nyumba ni akajira onjeterere Ngaima riu ni wokinya handu kinya kanitha ndirathi maguru kuma Bahati kinya town ngagithi maguru kanitha we town ngathi maguru ngainuka maguru ngakora ciana ciakwa manogire ndi muhutu riu mwana uyu wakwa munene ri ni atuitwo munene wa cukuru kurangagira irio irio githari gya Kibaki githari kiu gya Kibaki gituteithitie muno riu ri ngoka mwana wakwa kamenya ni turarire no ithu tonto kuria cukuru na ni ndugamiri irio ici riu koguo irio iria muira cihuritwo aumaga na karatathi nyumba agathi agekira karatathi kamenya ici ni gutuigana nie na mami na my sister riu twatũratũrĩa githeri kiu gya Kibaki yani Ngai atumaga uteithio akurutira wira na guku na akikuria thukuru akirutira na kuria cukuru ni muona uria maundu mathiaga ambia ku deliver na deliverance yukae gwatete ginya ciana ici we thia nyitete kinya ciana na riu ambia kunyita ciana nacio ciana Ngai agaciambia guciga in positions cio thamaki o ati riu we thina wako nyine kuria basi kaigua githeri ni kiu riu mwana wakwa turagitheri no ari munene warangeire githeri kiu kirathi kigima gutire mundu tanaiyurirwo na ramatana hona ni mongererwo riu kiria giatigara karatathi no tara ukirwo ati utuike munene wa kurangira irio ni urarangira by the mathabu magaitigana na kaida hengicaga mwana wakwa ri oka na irio akanya mama nimekuja na githiria shule na kiari githaka muno githeri kiu very sweet na thukio twari ari okwa twina tubesha tugakigura gatunguru na tuboga tugakaranga na mwana wakwa ni anjiri githeri kiu giteithagia ciana nyingi muno kwi ciana ciuikaine kinya ni headmaster ni ciagirwo ni gukua hwaini tondu ni mararagira koguo makwa githeri kiu nikio mathia kuria githeri kiu ni giteithagia ciana nyingi muno ni twarire githeri kiu kwa ihinda inene muno agoka nakio tukana na gigatigara gukakwo kwina gatheri ngwigagura rucini na gaturungi nie nigetha thie kanitha-ini na ndothi kanitha no kone deliverance kura gwitu ni kwa deliverance andu ni magoaga gutokomakua tukimatwaraga kuria mbere kigongona-ini kuko hindi ngumakua ngaigua nani ni ngugwa
tondu ndi muhutu tondu ndi na irio kwendi rugo kinya handu ngiguru nenemereirwo ni kuhutana guthie maguru riu na hakinyira handu riu mutungate riu ngithii wakinjira we athikiriria tondu atukire wa intercessory athikiriria kinjira kuringana na level ndirakuigua we ndigutwara ikiro iria ndwaraga andu ni kuri deaconess ni kuri elder nigetha kinye pastor athiria ndogetie anjirire uko qualified kukua pastor. Wow. Riu ngituika pastor. Riu ngituika pastor ngianjire guthia kanitha riu muthenya. Riu ndina counseling ndutitwo ni Ngai. Fundithitio ni Ngai. Riu mundu okaikara thi hari ni mathina mari arahe roho wa Ngai akandungatira. Riu mundu cio ngomwika counseling ekumahawe muhonu na ndimuhoere. Riu ngikio department ni ya counseling. Riu ngianjia kuhonia ngoro cia andu makona mathina maingi andu me mathina maingi muno kahura. Ndathikagira mathina macio riu ningaigua riu ni ta nguguruka kiongo to no hindi riu ndiragifundithia riu kinya ngarira muno na no ikansora ndwagirwo ni kurira wagirwo ni kwa mundu uri hinya ngarira muno ni mathina mari arahe ndirathimu by the way no ando kwa jamaa ukamakaja pasta ni ndoka tondu ni ndina HIV kwa janjiro guo makai ukaririkana handu haria kana ni ndirathimu riu ngakimuria ciuria cia thini muno riu wamenyire ri wamenye wena miaka igana mundu amenyaga ateru ni mariga ndoragia cio nigetha amenyere nigetha amenye nie na nie ri gukaria ati mundu amenyage na miaka igana akaje ni ndamenye ndina miaka 5 okay othe ngimwe mamenya mundu ena miaka 5 ri akoni uraria wega ni umenya ona wena miaka 7 no ko wena meciria stress miaka 5 niyo murimu ucio umagira ndu athi mundu ucio kanjia gwika mathafu mari ria ndatire ria ndahonokire uria njikarite ko ni ngikiritie miaka 5 ka murimu no kwihitha wihithite ni ugacoka umire urimwe gugiuka ngiwa na mathundo macio maumagwo akijira ni mangi makadagia stress orimwe na ni ndarehagirwa andu a HIV ni ngamakama ngari mangi ndehagira andu a HIV nikima kani ni undu nani ninde au kama thini wakwa nderie Ngai ndaguthaitha murimu yoko ndina guo mwiri ndaguthaitha undu ndukarake mathundo maya makanyuma ni no konde ndukanareke ngagia mathundo maya Ngai ureke tu ninjikare ndi muhonoku ndubuthenya muhamethenya ndikanene ni ndendire kumenya ndendire guthimwo kira nigetha ndige guikara na maundu me maita meriri reke thimwo kaba koimenya nigetha menye ngeba ngithikirima thiku mugwanja ngira Ngai ndaguthaitha ndathi guthimwo murimu uyu na ni tondu ni ndanahura umaraya ndanorura na tikwenda gwakwa ni uretikira ni tikwenda gwakwa ndari mwaganu piu na ni honokete na ugite wona twahonoka ri mambo ya kale yanapotea riu ni njwe maundu ma tene ni utigite Ngai na ni ndigite ni ngwenda unjiguire thatu ndakwihondo uingiga kigongona na Ngai ngira Ngai ndaguthaitha ndathie guthimwo ngore ndiri murimu uyu ni Ngai nderutira ndaiga kigongona kia mwiri wakwa ni ngutura ngutungatagira no thingu ni ngukara ndi muthingu toria Daudi augire ari eroragira tuire airetu aiga kigongona kia maitho ya gukona muiretu ngira Ngai ni ndaiga kigongona ya guikara ndi muthingu ni ngutura ndi muthingu na ngutura nyumba yaku ngutungatagira ndaumira hau ngio makinya ngithie thibitari ya Bagathi ngithimwo ndathire kuri itoikaine ngithimwo na riu tondu ni ndathie njui ndi murwaru no tha cia Ngai ekuigua ngeikara thi ndaigua andu ria mathima aya marora manjira ati ndiria mundu ona turaini tu twiri tu ni tutura tumugiaga riu kugu ni ndamenya ni ndathi ndikwenda kwenda turaini tu twiri ngwira ndagitari andorere ngira ndagitari ndaguthaitha undorere na riu atana guthima karaho karakwira ati ndekora ndi murwaru gwikatia riu ni karaho karanje ni ndakora ndi murwaru Ngai ni ukundeithia nywe ndawa nigunywa ndawa nigetha ndere twana tu na ndungate na atiri no ndakora ndi mu Ngai mani ngugutungatira riu ni reke ngo mehetwa ingi andu maigaga andu makuaga ni kwaga kumihingia heni riu ni ndagire mwehetwa wa gutura ndi muthingu utaigua ciana cia Isiraeli cia kuire o icuthireirie riu ni ndereke ni ngutura ndi muthingu thini wa nyumba yaku na ngutura nyumba yaku gwithira na gutari ngutungatagira ndagithire na ngira ndagitari athikujuka counseling mimi nimejifanya counseling de sawa dhima agithima ngimura hizo uniangalilie maana sitaki kuona hizo line mbili na ngirona na kugira kanyamuka ge stress gathima
Ndio akindoreire ngima niangalie tu niambie tu akijira angalia uko sawa hauna ndarugire ngiuga mbu andå makao maikarä tau marä rä ndä gå ka kå rora må ndå å rä a wagwa tondå andå nä mabäintagi wakora nä å rä ndauga mbu maingä rire magä ciria å cio akore naguo nä kä auga mbu mangorire ndurä tie maru hau ngä cokeria Ngai ngatho ngĩanjia kå imagine andå arä a thiĩte nao andå arä a mahĩtũkĩire kå rä o arwaru nĩ tondũ wa thĩna kiuga ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka ngĩra Ngai wewe hauvunjia ngano na mimi sitavunja ngano kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nawe Ngai nĩ ngũhingia nĩ ngũtũra ndĩ mũthingu nyũmba-inĩ yaku nĩ ndathire kanitha na bishop akĩndua resident pastor pastor ngũtũra kanitha-inĩ kuma rũcinĩ nginya kanitha-inĩ 6 na nyuma kanitha-inĩ 5 na nĩkuo ndũire kinya ũmũthĩ ũndũ ũrĩa kahora ndũraga kanitha ti kũrĩhwo ndĩhagwo ngarĩo nĩ thĩna mũingĩ mũno ndĩ kanitha o nĩgetha Ngai one kana nĩ ngũkua ngoro na nĩ ngũtua kĩrĩkanĩro kĩrĩa nĩ ngũbunja kĩgongona kĩu no nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ nginyaga mũico nĩ nyonaga nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndũ ndute wĩra no kĩgongona kĩrĩa twaigire na Ngai gĩkandirikania ngahora ti kũrĩhwo ndĩhagwo thiaga kanitha rũcinĩ ngahunjia morning glory ngahunjia lunch hour ngeka counseling na moko mane magereirie andũ kinya arwaru HIV na mũndũ akahona Ngai akĩnjĩra nĩkĩo ndakũhonokirie na ngĩgũthara hĩndĩ ĩyo warĩ moko-inĩ ma andũ arwaru nĩ ndaigaga mũraika wakwa agakũgitĩra nĩ tondũ nĩ ndamenyaga moko-inĩ maku nĩ kũrĩ andũ makagerera hona mahone kora moko-inĩ mane magire mũndũ wĩna cancer akamĩthiĩ kĩoro kanitha-inĩ ngamũhoera akanjĩra nĩ araigua kĩndũ kĩrauma ngamwĩra thi kĩoro tũgathi nake kĩoro tondũ nĩ njũĩ deliverance gũtirĩ ũndũ ũtekĩkaga kĩndũ kĩrenda kuma agathi kĩoro akaruta kĩnyama kĩna macuĩrĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ ironda na nĩ thakame na mahira na ironda ngĩmwĩra rĩngĩ tondũ arĩ na mbica yonanagia na cancer ya nda thiĩ akarore athiĩ athimwo akorire ndarĩ Ngai akĩnjĩra nĩkĩo ngũigĩte gũkũ no njikarĩte kũu itarĩ anda mũcara na njikarĩte kũu ndĩhokete Ngai atĩ andũ arĩa mokaga ngamatungata mũndũ agathiĩ akona wĩra mũndũ agathiĩ akarathimwo ũrĩa twahoya andũ acio nĩo matũire marũgamĩte nani kahũra nĩ akinyire handũ mwana wakwa eka class 8 akĩmboeka mũno tondũ nĩ ahĩtũkire na ndirĩ handũ ndĩrona mbeca akĩnjĩra mama rĩu tondũ ndahĩtũka ngwĩka atĩa na ndũrĩ wĩra nimũra usijali baba utasoma ngĩũka ngĩra bishop wakwa mwana nĩ ahĩtũka na ndirĩ na kĩndũ bishop akĩnjĩra nĩ egũthoma ngĩona bishop ena maũndũ maingĩ kĩnjia gwĩciria rĩu mwana ũyũ ngũmũgarũra meciria athiĩ day school onakorwo ndĩrona nĩ mũrwaru rĩ we na wendi wa gũthiĩ no ngĩmwĩra rĩu marĩ tũikare gũkũ ngĩmũgarũra meciria ngĩmwĩra tondũ twĩna kiriniki nyingĩ mũno ũrathiĩ thiĩ day school ona kuo no ũgũthoma na ume kĩndũ kĩega mathomo marĩa mekũu no mo mekũu bora nĩwe hakiri ciaku ũthome ngĩtwara mwana wakwa cukuru ya Eastleigh St. Teresa's Boys na nĩ areka wega na arĩ kũu nĩ aratuthũkire iheo rĩu nĩ mũini na nĩ aratunga spoken words na nĩ aracora nĩ artist nĩ akoragwo gũcora ũrĩa ũrĩ nĩ aracora mbica nene mũno njega mbica ya kuma ngiri 20 ngiri 15 ona itarĩ wĩra mwana ũcio akĩanjia gwĩthomithia mwana ũcio nĩwe wĩrĩhagĩra cukuru na ingĩremererwo akarĩhĩra mwarĩ wa nyina nĩ areyonera mbeca ciake na nyũmba ĩrĩa twarutagĩrwo mũrango twĩna thĩna mũingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno nyũmba o ĩyo nĩyo tũikaraga tondũ mũtumia mwene nĩ akinyĩra andũ agĩũka akĩnjĩra nĩ athiĩ rũraya na nĩ agacoka koguo ndĩmũrorere mburoti rĩu nĩ ngĩcokia mũrango karumu kau tũikaraga kamwe ngĩaka nyũmba ya mwanake na tũgĩaka tũrumu gĩkorwo rĩu twĩna nĩ ndĩrahota gũikara bedroom yakwa twĩna sitting mwanake gwake na ndĩ thĩinĩ wa compound nene mwanake wakwa rĩ nĩ ararĩithĩria ngui kwagĩka cross bleeding na ndirahota kũmwĩra ngui ici ti njega tondũ nĩcio ciamũrwaririe no nĩ endete ngui tondũ nĩ ararĩithia ma German Shepherd na nĩ arahota kwendia ena maũndũ maingĩ mũno areka o arĩ cukuru nĩ mũndũ sharp nĩ araruta
ni aracora ni arerugamirira mwana ndarathi ndanjitagia mbia cia kwigurira kindu mwanake smart tia no thina ucio wa ngothi twaremirwo tu no ni tondu Ngai e muoyo ri Ngai ni arathi agikliaga ni ucio ni nyonete Ngai e mwihokeku kuma kuria tumite na de kanitha-ini riu ni ndireciria kuma riu ni nderetwo riu ndi mwana munene riu ni nywete iria riu bishop ndenda ndekererie ndireciria guthii kuhingura kanitha wakwa ni nyonete Ngai e mwihokeku onoko maundu macio mothe ni maritu tondu kuma ndathimo ndakora ndiri murimu ni ndaigire kigongona ya guikara ndi muthingu ndi kanitha-ini rejection ya thirire na kumenya rejection ni thiru ri ni kuona andu aingi aria mararegera kuri nie maranjira marenda kuhikia no riu ndanie ihinda riri ria kwamba kumenya raini yakwa na Ngai iguikara atia ni njira andu no ndihika no ndenda kwamba kumenya atiriri raini yakwa na Ngai ikarite atia raini yakwa na Ngai uria nguthi kuhingura kanitha nigetha mundu uria uka kuri ni okia kore ni mutungatiri ni nyina wa ciana nyingi ni nyina wa nyumba nene gugu ni auka understand ni ndamura ndathi kanitha ndathi kesha ndena service ndena crusade mundu ucio agiuka akorwo haririirio ni Ngai ati uka gukora mundu we busy kigongona-ini kia Ngai amen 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 atakatene kama mothe tugacokeria Ngai witu ngatho tukamura ni agire maundu ni mari mothe tondu etagwo Ngai mathabu make ni tiki na wende hingicaga ni oi rucio rwitu ithu tuonaga umuthi na tuonaga gukua tuonaga guthira tuonaga guthenekana tuonaga gutiganirio na tuonaga tukinyite muthia na tundu tuonaga tiga twiririe riu kuoya ndawa kuoya mukwa niga tukorwo tukinina na tondu acio ndagika citu nikira cirini kirira kwenda ukorwo ukiariria ngoro ici aya maraturira muthenya wa umuthi aya matorana ithu thini wa tabarira kimera kia muhoko acio makinyite muthia matari na kirigiriro mataramenya uria gugakia ona kana tarau nduma yaingira egutumana atia mataragia kuria na matiri na nginya na kirigiro ni kure kwaga na kirigiro no kumenya atiriri ona gikorwo ndaici ndiri ndirigirira atiriri ne ngare gukanya mukakwa see at least that gives you hope no utikiru kiruta nduri kirigiriro na nduri kindu o hau andu kona mwihoko mari kaba guikara na mundu na kirigiriro ni undu ucio ni ngwenda gukwira undu mwe tu mwiroreri we uratwirorera we watuthikiriria we ukinyite muico we uraigwa muturire waku ni uregetwo no kaga gwitikirika o haria hothe wathie ukaga gwitikirika ni tondu wa roho wa rejection roho wa kumenwo roho wa guthurwo ona hari uri no uramenwo ni tondu nduri watuika delivered ni ngwenda tumenye kwi Ngai udelivaga kwi Ngai ugaruraga kwi Ngai ugaruraga muturire muru wa kumenwo kwi Ngai ukumenyagirira ni tondu kuma na ndaciarwo na ngiteo ndwaranite na Ngai kinyo muthio haria nginyite ndwaranite na Ngai ikigoka kuhonoka Ngai niwe wari nani guoko gwake kwari iguru riakwa na nikio andutire thiini wa kirafu na nikio amenyereire ndikanae kurwara Ngai ucio undutite kuguothe Ngai ucio uhete haria riu nginyite thaici Ngai ucio uranjihokera ngondu ngacirithia Ngai ucio nowe wikuo kinya thaici na Ngai ucio nowe we wihokete ni ndu ucio ni ngwenda tu wihoke Ngai ucio ni ngwenda ndukae kuigua ngoro yaku ina kwaga gwitikirika ndukae kugia na self pity kuiguira thareke Ngai akuiguire tha ni tondu ni ndari na kuiguira tha ngarigwo ngumirira ku ngarigwo gwika atia no riu Ngai ni ndoire ngoro yo bishop wakwa njirire joy ya kurathimwo riu andu ni moka kanitha makiuria ati pastor Paris ni arahoire ndirona wira ndoka kumurehera gicunji giki ona itauma na kindu gia kuria ri tukona kindu gia kuria ndu cio ni tondu wa kwihoka Ngai kwihoka Ngai ti raithi no nginya weterere nigetha umoldo kenagio muno ni Rahafu etereire Ngai ari thiini wa
wa hema ya Isiraeli nĩ Ngai werire Joshua mweherie hema-inĩ nĩ tondũ ti mũtheru ũmũige kando na inyuĩ nĩgetha ndĩmũtherie nĩ tondũ arĩ o mũmaraya ona mateithia na nĩ athire nao na Joshua akĩmũruta hema-inĩ akĩmũtwara handũ kando Ngai akĩmwenda ndĩmwĩthondekere nĩgetha atuĩke mũtheru athera nĩ ũkũmuoya atukane na inyuĩ na rĩrĩa Ngai arĩkanire na Rahab ngena mũno nĩ rũgano rwa Rahab Ngai atheria Rahab etĩkĩrĩka Ngai akĩra Joshua nĩndĩkanĩtie nake nĩ tondũ rĩu nĩ mũkinyanĩru Rahab acokio hema-inĩ ya Isiraeli onirwo nĩ Prince Simon akiuga ngũhikia ũyũ airĩtu othe bikira a Isiraeli makĩrũrũngana na makĩoya mathĩgĩ na igũrũ makiugaga haki yetu nĩ tondũ Prince ndanona airĩtu acio bikira ona ũyũ ratũire mũmaraya no he handũ araigĩtwo kando nĩ Ngai amũldũ atherio eherio rĩtwa rĩa ũmaraya aheo rĩtwa rĩa gwĩtanagio na mũthuri Prince rĩu nĩ ũndũ ũcio Ngai ũcio arĩ kuo mũthĩ Ngai ũcio arĩ kuo kweheria indo iria ciothe wĩtanagio nacio irumi ciothe rumagwo na kũnyararwo akũhe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu gũtiga gwĩtwo Kamson ngĩtwo Pastor Peris njĩtagwo Pastor Peris na nĩ ndĩraigua ndĩna thayũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonoka na Ngai kũhe hinya na kĩrĩgĩrĩro nake gũgĩkinya handũ mutumia mũmaraya akĩoya maguta marĩ ma goro mũno andũ reke ngwĩre maguta mau ũkĩigua Biblia handũ ĩiga maguta ma goro menya marĩ ma goro agĩteng'erio akĩrwo nĩ kĩwe ũratukana na maraya no oire maguta manungi na ma goro agĩthambia namo Jesũ nake Jesũ akĩmũhĩmbĩria na akiuga we kamwĩroro twambe ũrora ithatũ nĩcio cikũrotete koguo na Dennis Mũtara akiuga atĩrĩrĩ we wĩikare gĩtĩ kĩa Mũrungu nĩ Dennis Mũtara kana mũigi wa Njoroge ona Dennis Mũtara tiga gũtua wĩikare gĩtĩ kĩa Mũrungu ya gũtuanĩra cira nĩ amuonaga ũrĩa mũtuĩrwo niĩ ndakena mũno Pastor Peris nĩ ũrora ndũmĩrĩri yaku ũtungata waku ona gũkinyithia magũrũ maku thĩinĩ wa tabarĩra kĩmera kĩa mũhoko ngwĩmwe arokũrathima arogwĩka wega arotwarana nawe arokũgitĩra wega wake ũrokũigana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ ngwĩmwe arotũra akũgegetie rĩu nĩ rĩo rĩngĩ kũhoera tondũ wona akũgegia maũndũ maya mangĩ mothe matuĩkaga irrelevant na mangĩ maragio nĩ andũ matuĩkaga no tũpĩnji tũhetũku tondũ andũ muonere wa andũ tigo wa Ngai na igegania kana Ngai agĩkũgegia no nginya maithori ma kĩeha matuĩkaga maithori ma gĩkeno tondũ rĩrĩa makĩha mehera ndũtigagwo na ũndũ ũngĩ tiga kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire na ũkĩmwona nĩ agĩrĩire hano ũrĩa watarania kũrĩa umĩte maũndũ marĩa ũgereire ũkona nĩma nĩ kũrĩ Ngai matuĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga na nĩ kũrĩ Ngai mũgarũri wa maũndũ niĩ ndakena mũno kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokũigana mahinda-inĩ marĩ mothe na ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhoera gũtũririkana na ona mũno kũririkana tabarĩra kĩmera kĩa mwĩhoko no nginya ndingĩriganĩrwo nĩ wendo amen nema tũkĩinĩkĩrĩria tondũ twaingĩra mwaka wa kana ndiũ nĩ atĩa Ngai arenda gwĩka no we nĩwe ũĩ makĩria ma ũrĩa niĩ njũĩ nĩ ngwenda athiĩ mbere nĩgetha mwaka ũyũ ndĩmũtungate gũkĩra mbere ona andũ arĩa kũnjĩhokera makoragwo marĩ ũteithio kũrĩ mwĩroreri andũ arĩa kũnjĩhokera ndikanacagũre na maitho makwa no we anjagũragĩre akanjĩhokera na arĩa njĩhokera makoragwo marĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aya na kũrĩ kanitha ũyũ wa kĩmera kĩa mwĩhoko koguo tũkũinũkia tabarĩra coka tuinĩkĩrĩrie na ihoya amen ndakena mũno God bless you God do you good amen niĩ na niĩ mwĩroko mwende wa Iko TV mwĩroko mwende wa tabarĩra kĩmera kĩa mwĩhoko nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũmũhoire gĩtagatĩ ona kĩrĩro kĩega na twanarĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai kĩheo kĩrĩa kĩnene niĩ mũriũ wa Ngũi na kahora ũngĩhe nĩ ũhoere kĩheo kĩrĩa kĩnene niĩ ingĩkũhe nĩ ngũhoere tondũ ona ũngĩhe indo nyingĩ itarĩ na Kristo itarĩ na Jesũ no wĩra wa tũhũ na cigatuĩka cirio tũhũ na nĩ ngaringe ndĩ wa tũhũ kaba ũhe ihoya rĩaku tondũ wahoya kana wona wahoera Ngai akũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha
na wona kirathimo ki wona kianginyira ni ngutura ndwaranite nake matuko-ini makwa mothe nani wona ndakuhoera ihoya ni rigutura rikuhaturite na ni rigukuhora minyoro-ini ria wanohwo na wega wake ni gutuika wa gukuina koguo reka tuhoyanire twahoyanira ni gukwendithiria wega wa Ngai ukuigane atore nawe kiria wiririirie uregwatira kiume gikiambiriria ngomwa kurathime na gwike wega makiria mothe ature agutungatite kigera hari Ngai ukigera hari Ngai ukigera hari Ngai na wareke ukigera hari Ngai ukigera ringi hari Ngai makiria macio mothe ngwire gorera aria mandungataga manjiraga kahura wihoke Ngai ndokae kumuhoka ta mwana wa kahe tor mwana wa kahe eragwo ati ndariraga Bishop Elizabeth Kuria Evangelist Mary hakigatho cia mwanya muno ndu wa gutura munyitireire tondu Musa erirwira wake no akuoya moko nigetha kuigire na njira na nyungu wa motuko wa kumurathima koguo nani no gungumera na no gukuria muroko mode otoguo manjira kahora wihoke Ngai utige na thina wihoke Ngai utige na thina makiria mothe wihoke Ngai utige na thina warikie kuihoka Ngai wakinya mwisho kuihoka Ngai ihoke Ngai ro ringi ndwakio ni Roriondo maundu maria macokire kumirira ndihoke Ngai utige na uhoro wa Roriondo to nginya ukone na kuri Tanzania Roriondo ni mundu ucio wihokete Roriondo ni kindu ki wihokete Roriondo ni kaundu ka wihokete wihoke Ngai oro ringi God bless you God do you good aria matu matafana kore gukinyira njira ya mundu guto Sunpark Kenya ramona Ibrahim Shiri othe twanyitana moko twakwira twakwendithirie kiumia kiega kiyiro ni wega wa Ngai ona inywe ahari tafarire no muratuka akurathimo ni Ngai Pastor Peris thini wa ndagika imwe ndugituhoere na ige tafarire no moko-ini ma Ngai mwaka uyu rathi kwambiriria niguo reke tucokie ngatho ni tondu wa tafarire iyo o muthingu ni twathengerera o ringi gitini giaku kia unene giti giaku kia uthingu ni wega tu muthamaki ni tondu wa muthenya wa umuthi ni tondu ni uhaririirie ni wega ni tondu ni guthagathagite tunua twitu no gatwikira ndeto cihurite mwaki ni wega Ngai ni tondu thiini wa tafarira ino ni kuri andu mahutagio ngoro ciao ikahona ni kuri andu makwa mahinyiririkite Ngai na makahona ni wega ni tondu ni ucagurite kahura na nigetha o muhuthire kugerera Kikuyu TV ni kuri ngoro cikuhona ni tondu we ni uhonagia meciria ni kuri meciria mekuhona maria manarwara ni magerio maria andu managerera muthamaki tutekwaga kuririkana maundu maria andu maragerera ihinda-ini riri Ngai kwina mathina maingi muno muthamaki andu magakinya mwisho andu magathi makiarageria andu magatura na maithori ni tondu ni mararigwo kuria mekugerera muthamaki indi we ni tondu ni tukwihokete Ngai twaguthaitha tu uririkane andu aku ririkana bururi waku Ngai ririkana andu aria mahinyiririkite ririkana andu aria ona kihoto kiao kihumbiritwo Ngai ukio kihumburie no rugame nao nigetha monekane tafarira ino muthamaki ni tondu ni kinyagira andu aingi muthamaki reke giko ni kigongona kiumanite na kuri we kiambararie no giitiririe maguta maku matheru ugiitiririe kahura maguta matheru nigetha andu aria mariroragira na makona kurathi na mbere makona uhonio makona kuohorwo na makona gukinyanira na makarathimo ni wega Ngai ugitwarana nake ugitwarana na tafarira no Ngai ukirehe andu maiyuritwo na ciugo cina mwaki aria marirathimaga andu aku ni wega ni tondu wa Kikuyu TV ni twakwambararia ni tondu wa hario mikinyete o ni mwaka wa kana kuma hindi ria kahura ambiriirie tafarira eno muthamaki muthenya wa umuthi ngutingiaga undu ungika muthamaki mwega rugama nake muhingurire mirango muthamaki reke moko make uri kuria guthe mari thiaga makahutagia kundu kurathime ni tondu we wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen reke utako amen mwiroreri no gukorwo kwina mundu wi hau na ni tondu no wigwe rugano ru wigwe kuria nyumite ona ngerire ku guothe kiria ndarikiriria ni kuhonoka na gwitikira Ngai na kuma ndahonoka ndetikira Ngai muturire wakwa wina different nene korwo wi hau na ndwitikirite mwathani Jesu akorwe muhonokia wa ngoro yaku oya tugoko na iguru hau uri nyumba haria hothe uri na tuhoe mahoya maya ugithutha wakwa uga mwathani Jesu ndoka mbere yaku nigwenda uthambie na thakame yaku njitikirike kuri we theria na thakame yaku mehia mothe njikite thitango ciothe mwathani citurite cinumirire cikanjoha nigetha ndikahote kuhotana mwathani unjohere thambia njitikirike kuma umuthi ni ndahonoka Jesu ni ngwendete na ni ngukurumirira maritwa makwa mwathi umatharie ibuku-ini ria gikuo umandike ibuku-ini ria muoyo na ni ndahonoka
tura undeithĩtie na unumirĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga ameni. Amen. Amen. Namba yaku ya thimũ? Nĩngũkũhe namba yakwa ya thimũ, no waranĩrie nani kũgerera thimũ ĩno 0722 410 839 0722 410 809. Ngiwa moyo wako rathime na kwende. Amen. Amen. Thank you very much. Amen. God bless you. Amen. God bless you too. Negoko romerera we wangwereire. God bless you. No, again, a kiumia kĩega.